Uramaanisha atia? Kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie Ndona ni uranjagira kiene. Ni maundu mariku wambia? bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia Igua. Riu no wambia gwikoa. na mucelana koro we naguo we Niki wona nie ndeka? ona batira ukoro wikirite marinda we We. ungirwo ndu ndungiigua Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. urenda karebe na ndirege tundu ara karebe kagatia ona ndui ni ugo ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithia naki Ni ndioe. no miakire ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. agecheza No no ageria. Wi moru. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tafarire no ndiagirire mundu wa thi wa ukuru wa miaka Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafarite ya muthenya umuthi. Rina mayoko na kirege wati ni utindite thayo na kuri guothe watinda maundu maku makoretwo makigacira. Na nitohoire muthenya wa Sunday ati ngenge gatuherutha tutungane muthenya wa Sunday ha ni tugacokia ngatho. Na tondu Ngai ni uritwo ni hinya ni uritwo ni tha ni atuhe muthenya ungi wa Sunday wa tafarege ya kuibanga guku Kameme TV tukamucokeria ngatho ni tondu wa wendo wake. Ni Jesũ Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo gitomukire mwe kwa imwe kumagia huku Kameme studio kura turakurehere mwe kwa imwe tafara ya kuibanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa mwekiro tuheagwo muthenya wa Sunday wa kugomana thiini wa tafara ya kuibanga ni ngatho ni tondu wa gukorwo kinyitanagira hamwe na ithui. Ndatamburukia moko makwa menigetha ngunyite ugeni thiini wa tafara ira tukuharirie hwaino muthi o toguo ndakumenyithia ni ati rina mayoko na kirigiro ati wiki yaku ikoretwo njega kuri guothe ukoretwo ugithii maundu maku makoretwo makigacira na ni tuhaya mweke ungi wa guthi na mboko tukibanga nguraga twambire tafara ya kuibanga ni kihoto na ni wigiririki kuhurira andu eri kana tatu thimu nigetha ndukaigua horo uyu wiki suma inoraga eri ingi hurira andu eri kana tatu ni njukwira andu mahoranagira thimu makena tafara ya kuibanga ni ambiriria nigetha tukanyitane na njira iyo na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Negurikanaga na ngathi na mbokoro ngiricomed angikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia kana mundu murabanga kuingira nake kihiko-ini ni wega kwira tafara ya kuibanga to tafara ndo kuheaga mweke wa kwiyari na kwitura gukorwo ukigia na information ni utangiona kundu kungi ugatarwo ora utangihota gukorwo gitarwo kundu kungi nigetha ugie na ugi ucio nigetha maica maku mathi na mbokoro makihutha nitukuheaga mweke wa guthi na mbere na kwitura maundu maria makurituhite nitugucokeria ciuria ciothe na njira ĩrĩa ũngĩhota nigetha kihiko giaku no toro waku thi na mbokoro kihutha.
goko gwa Kameme TV ni turi tabarĩra nyingĩ, ni tabarĩra ya andũ agima, ni turi tabarĩra ya mathako, na ni turi tabarĩra ya ciana. Rĩu tabarĩra ya kwĩbanga ni tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima. Nikĩo tuga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga tũcio nĩ irĩkĩtie kũhinga thukuru, ni maheo rũtha magakome. Tabarĩra ya werarĩ ya ira mũthenya wa Saturday, na rĩu iro ni tabarĩra ya kwĩbanga nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyitana hamwe na ithuĩ ciana ciothe cigakome nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ mathi na mbere makĩgacĩra. Ningĩ nĩ tũthiĩ na mbere twĩkũrikania atĩ rĩu ndoka haha ũguo nĩ ngoragwo nengeretwo mbeca kĩmanjĩka nĩgetha gũtigĩra atĩ hwaĩ-inĩ waku nĩ wathi na mbere ũgĩthakara, na nĩ tũcenjetie ikinya nĩgetha gũtigĩra mũndũ wothe ũratũrĩra mbeca nĩ agĩa nacio. Can you imagine ũmũthĩ ngĩgokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ kwĩna andũ 34 ngũkorwo hete mbeca na kategori ngũrani. Kwa mũhiano kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, kwĩna ũngĩ ngũhe 300,000, kwĩna andũ 30 ngũhe 1,000, kwĩna andũ angĩ erĩ ngũhe ciringi 23,000. Ciothe nĩ mbeca nengeretwo nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩciamũkĩra na njĩra nene. No ngwĩraga mbeca itirĩagwo nĩ mũndũ oro wothe, na ngwĩraga angĩkorwo ndwĩtĩkĩrĩtie ciĩho kana wĩtĩkio waku ndũrĩ he mbeca-inĩ ici, ndũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũtikwenda gũkũhĩtĩria. No we hau na ndũrenda mbeca na kĩmuhuko nĩ ũigua nĩ ũcokete thĩ. Rĩu Ndumu na Roto nĩ mokĩte nĩgetha gũteithĩrĩria nĩgetha mũhuko waku ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩandandũka. Na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu nĩgetha ngũnengere mbeca. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 825454. Warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre Kameme rĩtwa account, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia ũguo wĩkĩre okay. We hau na wĩna thĩna wa mbeca na rĩngĩ economy nĩ raigua nĩ kũritũhĩte. Rĩu tabarĩra ya kwĩbanga iha nĩgetha ĩgũikie mbere, na ya gũikia mbere ũgũbatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 825454, account rĩmwe wĩkĩre Kameme, warĩkia wĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia ũguo wĩkĩre okay 300,000, kwĩna angĩ ngũhe 20,000. Rĩu nĩ mũnyaka waku, rĩu wĩra wĩ mwena waku. Taro kĩgeragia nĩgetha njuke ngũnengere mbeca. Ũroragĩri maita maingĩ mũno gwĩna mũnyaka wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Andũ aingĩ moigaga ũngĩrĩa mbeca icio atĩa, no nginya wambe wĩtĩkie ciĩho na woe thimũ yaku ũhũthĩre mũtaratara ũcio nĩgetha njuke ngũnengere mbeca, maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩhũtha. Angĩkorwo nĩ twamũkĩra live kũhetũkĩra Kameme TV Facebook, nĩ wega nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria. Thiĩ kũrĩa gwa Kameme TV, ĩyo nĩ Facebook live. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Official, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu guothe nĩ Kameme TV. Angĩkorwo nĩ twamũkĩra kũhetũkĩra Facebook, share the video nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. YouTube, like the video na twakũnyita ũgeni wĩ wothe ratwamũkĩra nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ ndihetwo ũgĩ wa gũgũtara, njũkaga haha nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na ageni arĩa tũkũharĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Na mũthenya ũmũthĩ gũkũ gwa Kameme nĩ kũingĩrĩte ageni na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmanyita ũgeni. Chamo nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmanyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibuni sana. Maita maingĩ nĩ ngoragwo ngĩmũcokeria ngatho cia mwanya, tondũ maita maingĩ mũno Sunday ũkoragwo wĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ inyuĩ, especially we wĩ mũtungati. Ithuĩ no nĩ kũrũra gũtheri no tũkĩrũra. But of course, being a daktari no ukora kĩhũrwo thimũ cigana ona is a great sacrifice gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Karibuni sana. Asante. Rĩu rĩ Pastor Sudu kĩambe ũtũgeithie nĩgetha tũkĩmenye kana ũkĩhana atĩa, kana no mũragĩtwatwa, tũcoke rĩu tũkĩmenye hau hangĩ. Ndĩrenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Kameme. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndĩretĩkia atĩ maũndũ marĩa tũkwaria ũmũthĩ nĩ megũgũteithia we o ta ũrĩa matũteithĩtie. Na bata wa gũthikĩrĩria show ĩno nĩ atĩ maũndũ mothe marĩa ũgũthikĩrĩria mangĩhota gũkũguna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na famĩlĩ yaku na ciana ciaku, ũmekĩre mũkazo, ũmeke nĩgetha ũgĩe na ũguni wa ũgĩ ũyũ. Ndĩrenda kuga nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Kameme TV, na ndĩrenda gũcokeria director witũ Chamo, thank you very much, hamwe na MC Karanja nĩ gũtwĩta rĩngĩ nĩgetha tũke tũgane ũgĩ, na ndĩretĩkia atĩ wona twanjia Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Niĩ ndatinda wega na ngoretwo ndĩ mwega, pastor mũnene nĩ mwega na ciana, na nani ndĩkĩrĩ na ngoro njega. No tũrathiĩ na mbere na kũhunjia, na no tũrathiĩ na mbere tũgĩkaga seminar tũkĩrutanaga ũhoro wa marriages na ũhoro wa ciana citũ, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. No tũratwatwa na mũnene wakwa biũ gũtirĩ kũimana tondũ Bible nĩ yugĩte tũtikaimane, na gũtirĩ gĩtũmi gĩa kũmũima tondũ rĩu maũndũ maya matirĩ igũrũ. Nĩ wega andũ mamenye andũ othe arĩa mũhikanĩtie mwaga gwĩkanĩra gũkũ thĩ igũrũ gũtirĩ handũ tũgekanĩra. Jesu ndakoragwo na mũtĩ na ndakoragwo na vagina, koguo waga gwĩkanĩra gũkũ ũriganĩrwo ũhoro wa gwĩkanĩra. Koguo akorwo we wĩ mũhiku wĩna
wina muthuri na wina mutumia ni wega mugekanaga maita maingi o uria mwiri urenda maita maingi o uria muri ya irio na mukanyua irio undu ucio ni ukenagia Ngai na ni Ngai watuheire muthako ucio nigetha tugathakaga turi athuri na atumia twaga guthaka mithako wingi ucio tugathaka koguo nikio ndirauga andu matuatue aria me thiini wa marriage na mundu wothe utahikanitie ndamuthaitha o uria Ngai aturaga muoyo ndugetikire gwika na ndugetikire gwikwo kwanza Christmas ino tonero airetu aingi ni ciana nyingi nicio igiaga nda kwanza airetu aitu makagia nda mweri uyu ni undu wa raha na masherehe maria mekuo ndakwira hau we muiretu akon ni urathikiria ndogo ni ukorwo githikiriria show ino please ndaguthaitha tiga gwitikira gwikwo tondu ria wanjia gwikwo na gwikwo ni anake na ki gukora ni ugeire na mirimo ni ugeire na ndote kubangite ukore form 1 ndungithie kana urari thukuru ndungihota guthie na mbere koguo tukuga ati uria Bible yugite mundu wothe utahikanitie ndagekwo ndamuthaitha utoria Ngai aturaga muoyo menyerera kiga kiu tiga gwitikiria mukio waku ugukore we thiini wa thina ni wega gwika atiri energy yo winayo ri mitware nyumba gathambia nyumba gateithia mamu wanyu baba wanyu na tumandu tutiganite wethe andu matarikitie gucimbo macimbire migunda nigetha kihinya kiu githiri uguo thank you very much. Karibu sana. Social media ni witaga atia? Social media ndetaga Facebook twa Pastor Su Munene na YouTube ni Pastor Su Munene official na namba yakwa ya thimu ni 0712 265 746 iyo namba no uhurire ungienda seminar kwina riu teenagers ni marahingire youth seminars couples seminars one on one you know counseling all that ni twikaga ona mahoya no tukihoyagira andu through the phone so that's a number you can reach me na through that ni tukuhota kwaraniria na tuone the way forward. Good. Yes. Thank you. Twina ndagitari ha wa Madasu nake ni oka. Ni sometimes ya ndoa yaku ya horeri matio na gatamekaga twatwa. Kama maana tamani. Ndo harari wonaga imundu ikiuma gwake ukona ni mutumia ni aritoha. Hey, wow. Mwana kamera horeri. Long time we have missed you. I appreciate. Yes. Na adikeria kwa ari othe maikarite makihuragira thimu. I was doing some research. Yes. Ngendete kuhakikisha ngioka haha ngoka na kaundu kageni ka kuguna andu itu. Kwa marito ni ndagitari Chris Wambui kukoria Health Link Natural Clinic na no gwetera ndiretera Ngai tondu Ngai nake thiku ici aratwika maundu manene na mamagegania. Economy kinyitana pagiro ku understand nginya bedroom kuthia gukanyitana uguo riria urauga andu heo twagiro nginya kwamba kuria status yo cihana ate tondu no ira mundu arenda twatwa na hakiri citire ku so for those challenges andu ne alito adero de introduce jitago daitari Chris Wambui kuma kore Health Link Natural Clinic Health Link Natural Clinic kwa muci munene Nairobi na no tura he launch tura koretwo tweka ya website niguo ndu ugi uyu ri no dauma hayari no tukohe kaundu tutanarikiria kana ni undu wa time mundu akwa gikuria ati daitari he undu ukugaga riu thiku ici ndenda ati mwariki twarikia magacoka kuo YouTube kana Facebook ya kameme makona ndereti wega kahora he urenda riu guthoma ihenya tondu ndakena time agathi hari he website www.drchris.co.ke kana aga search Health Link Natural Clinic hari ya Google ni akumiona na ni aguteithika oho kuri aria maurugaga ndagitari maundu ni maritu na no ende ningi gugitukinyira kana guturia kiuria agutuhurira namba citu cia thimu 07212500 yes. Thank you, karibuni sana. Thank you. I know we are going to have a wonderful conversation nigetha tuko tugiteithia hiko nyingi muno na tukwenda kunyitoga niwe murori bitu nigetha witikire kunyitane hamwe na ithwe maundu maria tukuhaririirie hwaini umuthe ni maingi muno ni magora ni ngwenda witurane hamwe na ithwe nigetha tuko tugiguthondekera hwaini mwega ikonora twirora kwetukira Facebook click the share button share and share and share and share tukinya andu ingi muno turakungiotika ikorwo ni atwira kwetukira YouTube like the video nigetha tuteguthi na mbere na njira njega gakonyitoga ni thina tafara yako ifango tukwenda kuri ni tukenagera hindi uguthi na mbere kuri tunengera feedback yaku tondu feedback yaku ni ya mwanya muno turie ciure ciothe uguturia ugithini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ugithini wa kundu gwitagwo Twitter Instagram na kura kungi guothe ni ukorwo gitwamukira na njira njega man kush ndagiukite ni gugiukania giceragirwo
maita maingi no sawa ne gwitukorera haria tuguthie na mbere gakunyita ogani no ga tukiambiria nderetu ya muthenya umuthi ni wega nguririkanie na ngumenyithie ni ati tu na mbeca gukunengereria to githi na mboko tukiria maundu ngurani ndina mbeca nengeretwo haha ngunengere nigetha hwaini waku ukorwo wi mwega wi hau na wina thina wa kimuhuko no korwo economy ni gutwarite kaundu keho riu ndumu na roto ni magwiciritie na njira njega na njira ukunengera mweke wa gukorwo ukihotanira mbeca baribari na mbeca nengeretwo ciringi 300 maita meri kwina andu 30 nguhe 1,000 na kwina andu angi nguhe 20 ona ungikiraga chances icio ciothe no ukiagera o imwe urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 8234 account rimwe kire kameme warikio kira kameme wikira ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay we hau na we na thina wa kimuhuko no kono igwa economy ni gutengeretie na ringi nenda gwibanga ni tondu wa Christmas ni kuhiriirie riu na mweke wa gwibanga nigetha wigire kimanjika ya gutwara family yaku Christmas ugwitikira ku yathi yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill kwandika 8254 account wikire kameme wikire ciringi 99 wareke guo wikire okay na ngwiraga thiri yaku ne guikara ukigeragio kwira andu ingi makio hinywa andu a TV wira wanyu ni minyonyo mwethaga andu mahurire thimu ati angaki aikoro guo we niguo witikite ndukingire thiini wa kihitahitano giki reke mundu wina thina urabatara mbeca aingire thiini wa kihitahitano kiu nigetha maundu make matuike maukoro makigacira tugacokia ngatho cia manyamara kunyita ogeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi na tugakena muno umuthi tuna maundu maingi muno tukuhaririirie na umuthi ngwenda tukorwo tukiaririria turi mwetikira gukano nyiri tukorwo tukiaririria horo wigi itunda ria kihiko tondu itunda ria kihiko tari we ninyonaga wina conversation ya undu ria andu mabati ukorwo makiri itunda ria kihiko na ndanaigua kiuga ngari ni twatwa mugunda-ini tata mweciria ku ukiambiriria na slogan weciragia ati no ni ugatukwana no tukujajagina guku barabara na tuti twakuhe mweke wa kwiyaria wow ndenda kuga kuringana na kiugo kia Ngai sex yanjirio ni Ngai in fact mundu ria wombire muti na kiumba vagina kendiga kugita muti kendi wite penis mundu ria wombire penis muti ti mwega gikuyu ti kiega mundu ria wombire penis na kiumba vagina ri ni Ngai na nikio mwana aciarwo mundu ria determinaga kana ni mwana wa kairitu kana ni mwana wa kahi ni Ngai ona ndagitari kana nurse nikahinguraga mwana maguru akona hia igaka kena penis aka kena vagina gagetwo kairitu kana kena vagina kana kena muti agagetwo ki agagetwo kahi ndenda kuga ati Ngai no watuheire ciega cia gwikana na Ngai ucio watuheire ciega cia gwikana ni augite twagirwo ni gwikanira ku kiugo giake ni kiugite na kiugo giake ni meciria ma Ngai kana ni wendi wa Ngai koguo ri utarathoma kiugo kia Ngai ri wahota gukora ukihuthira penis yaku na vagina yaku uria gutagiriire koguo ri uhoro wa Ngai uhoro wa gwikana ri kindu kia mbere Ngai arathimire riria Adam na Eve mokire hamwe in the book of Genesis 1:28 Bible yugaga arathimire the vagina and the penis na nikio amerire go and multiply and increase ni ndwikira multiply it is the vagina and the penis koguo ri Ngai niwe warehirio horo wa gwikana niwe wikiraga feelings icio cia mundu kuigua ni arenda muthuri na ni arenda mutumia ti uhoro wa kiunduire ti uhoro wa mundu ni uhoro wa Ngai no ndu cio ni wega muno tukanyita tondu ria twamenya ni uhoro wa Ngai basi ni tukuhuthira penis itu na vagina itu kuringana na uria Ngai endete it is very wrong manufacturer akuhe product yake na wewe cirie uthondeke kamanyo gaku ugo niguo twikite koguo gakora atiriri andu ni marahuthira moko kunyonga angi makahuthira vibrator angi makahuthira meiko angi makahuthira masuva ungi aranjira gahuthagira meloni kumika riu nuona nuanjia ku divert purpose yake ria Ngai yekiri atia ombi meloni atia twevomi ati agatura kirima ni akaberio hia riu karigwa atiriri kwerio na meciria macio magwika meloni ucio ni mundu wina roho utari mwega no Ngai na riu kwina iretu marahoya Ngai amahe muthuri mundu wina miaka 50 ndari ahikania nginya umuthi ati ahuthagira meloni ati ungithi gwake meloni ihana tari ni cikoragwo ci ite-ini acionaga kaigua ngoro ya kinyanira meloni ni muka ni cio niwe muka riu meloni niwe muka riu wakora atiriri Ngai uria ombite no ria atuite andu mahuthire uhoro wa sex ritigo marahuthira ugakora ati andu mundu ni areika tugaika na moko maku nwanyita na moko maku ti magwika Ngai ndombete moko magwika
wikage namo tondu rira watonyia ciara ciaku thiini wa vagina ri ucoke ninge moko macio ri ni matonya roho witagwo lust roho wa umaraya ni watonya ucoke moko macio ni moko hura ciana namo ukimarutaga wa matonyia roho riku ucoke urugire ciana na moko macio ucoke uthi kanitha wambararie moko maku na Bible yugite twambararie moko maitu to ni matheru moko macio ni matheru already no ama defile koguo ri mundu ni agiro ni kumenya atiriri Ngai augite ati uhoro wa vagina Ngai augite ati uhoro wa penis nigetha umihuthirira kwagiriire no ngirora thiini wa Bible ri rira Adam na Eve mombirwo thiini wa Eve ri thiini wa garden ya in the garden of Eden gutiri handu gutwiritwo ni kwari na nyumba. There were no houses mekanagira ku in the field magetha kanyeki haria gekega magatuatuana uria Eve agapanua na kio agamutuatua mbegu igatonya magaciara Cain magiciara Abel so gutiri handu hari na kiria na nyumba koguo ri kuringana na Ngai ri sex should be done anytime and anywhere bora tu wena mukio umwe wanywe na mukio na bora tu gutiri mundu wagiro ni kumuona tiga Ngai Ngai ni wagiro ni kumuonaga ria murekana na mutumia na muthuri na nikiaugite thiini wa kiugo giake thiini wa Hebrews 13:4 ati mundu wothe umaga nja ya kihiko na mundu wothe wikaga sex before marriage andu acio ni akama judge Ngai we mwenyewe gutire undu Ngai angi judge undu atonire koguo ni kuga atiriri ndari abaka heka handu ahutio judgment yakwa hana ati you see na nikio wonaga atiriri mundu angiaga gukorwo na mentality ya ungai chances yaku ya kwihia na gwika maundu matagirire ni nene muno the minute you are God conscious ati God is omnipresent gutiri handu ingihitha na mundu titwihitha na ndagitari twikane ati na Ngai ndariho angikorwo Bible ni rauga Ngai ni akanjanjia aria matharagia ri na aria mekaga sex before marriage ni kuga ni onire tondu angijanji kindu atonire so the consciousness of God thiini wa mundu ni atumaga mundu aikare kihiko-ini akindiritie na muthuri wake na mutumia wake na ni atumaga mwanake utari muhiku na muiritu utari muhikanyu agaikara ekindirite nginya ria Ngai akamuhe time ya gwikana no riu tondu Ngai ni atuheire kindu gitagwo the power of will na ndenda kuga the power of will is so powerful tondu will yaku iria Ngai yakuhete thiini wa meciria maku can make decisions even against God who gave it ati we no hote gwika gutua matua me against Ngai uria augite. Imagine that is the power in a man and a woman. Na koguo ri wili ya mundu ri no nginya ituike renewed by the word of God. Nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri reke meciria maku macenjio weru ni kiugo kia Ngai. Tondu ria meciria makwa macenjio weru ni kiugo kia Ngai ninguhota kuhuthira vagina ninguhota kuhuthira penis yakwa kuringana na uria Ngai endete. No riu urakora atia andu maratongorio ni mukio wahutio ni metha ni ukirie nwenda gwikana wona muiritu atari thuruari ni ukirie ainia matina ni ukirie riu gakora atiriri tuhana tutire na self control tutire na self control kwa twaheririe Ngai maundu-ini ni twaheririe Ngai tondu ni uhoro wakwa no uhoro wakwa kuigua ati ni ndakenerera undu ucio angi marakinyita nginya mburi na nguku na ndigiri ena mwanake beriga kwenjera ndigiri na thutha maguru igua riu ndikamuhore mateke imagine agesi rore kwenjera ndigiri ri Unaona riu nuona mundu ucio areciria atiriri gutiri mundu ungi uramwona tiga we no anyita so uhoro wa gukorwo na ungai thiini waku niguo tumaga maundu mamwe mundu ameke tari Bible ni yugite wega thiini wa 1 Corinthians 7:5 Bible ikera mutumia na ikera muthuri mutige kuimana niki muraimana ti moko ti ngeithi ti kurorana ti kuguru tondu akiri na kuguru kira muraimana ni riri muthuri ndari na vagina nake mutumia ndari na penis ni mwaimana na indo icio ni ciendanite muno kwanza maigua noguo mukona uyu ni anja guita matangite uri ungi riu ni muimanire atuto ni muhitanirie horo wa mbia ni muimanire tondu ni muhitanirie horo wa ciana riu ikiri mucii rira mureka uguo mutireka kiugo kia Ngai gutire hingo njagiro ni kuima munene sex any time ona njitio tukuthakenda Bible njira ati vagina yakwa ti yakwa ni ya munene nake naguo penis yake ti yake ni yakwa riu utwaga gwitikiria maandiko maikare thiini wa meciria maitu ndiri muherithagia ura ngwenda good abonyitere hau ni hote tunyitirire hau ati ciega ici ti citu ni cia mwendo witu I like the way urahota ku demonstrate in a godly way tondu nigetha andu mahote kunyita horo wigi ubi wa Ngai we mwene no ria Ngai arenda tuikare thiini wa kihiko ni twina
ndagĩtarĩ Chris ndenda twambe twĩcirie ũhoro ũcio twambe tũthiĩ break nĩgetha tũgĩcoka ndagĩtarĩ oke nake atũtarĩrie hihi woni wake ũhoro wĩgiĩ nĩ akoragwo etate anga itunda rĩa kĩhiko rĩtirarĩka matukũ-inĩ maya nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo no ũkorwo nĩ wĩkĩte research nĩ ũgũtwĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga rĩu nĩ twambĩrĩria na nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ nake Man Kush nĩ gũkorwo akinya ndĩrona kwĩna andũ aingĩ maroria eko nĩ gũkorwo akinya angĩkorwo nĩ egũka tondũ ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ ekwenda gũka nĩ egũka na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no wega ngũririkania tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga kwĩna mbeca nengeretwo ngũnengere na ngwĩraga mbeca angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ciĩho please ndagũthaitha ndũkaingĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ ithuĩ twaragia ũhoro ũyũ wa maheni ndũkaingĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano no if you believe atĩ ciĩho na wĩna thĩna nĩ ũrabatara mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu njoke ngũnengere mbeca 300 na ngũhe na ho kĩiguana maita merĩ kwĩna ũngĩ ngũhe 30 andũ 30 ngũhe 1,000 na kwĩna andũ angĩ ngũhe 20 andũ erĩ. As easy as that. Urabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku uthi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill, wathi kwa Paybill wandike 8454 cha mujikira nigetha uhuthire mutaratara ucio utikite wa gukorwo gikiriro hau uguo nigetha tuthi na mbere gukorwo tugitwarana na njira njega. Urabatara gwika undu muhuthu tu wikire hau uguo mutaratara ucio na tugucokerie nigetha njoke ngunengere mbeca. Tutikitwo betikiro hanini tu niguka tuthie na mbere. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ngwĩraga tabara ya kwĩbanga
no yekuheaga mweke wa kwiyari na kwiitura nigetha maundu maku makorwo memega na tukaria maundu uria mari na tukaiga no tabarira ithondekeirwo andu agima koguo ciana ciothe cituike cia ukorwo cigikoma nigetha tuthii na mboko tukibanga na tabarira njega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanaga hamwe na ithuĩ ndina mbeca nengeretwo hangu kunengera thutha wa kahinda gatari kunene tondu werora tabarira ya kwibanga to kwirorera tu ra mbeca ni turakunengera no riu ri ingimenya ni uranjindorera atia nigetha ngunengere mbeca ingimenya ni uracibatara atia nigetha no woire thimu yaku woya thimu yaku uthii kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account wikire kameme warike wikira kameme wikira ciringi 99 warike uguo wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca huthira mutaratara ucio tondu ndenda kunengera ndagika oro imwe tu nigetha wikare ukigeragia o ringi urabatara kuya thimu yaku waya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account mwikire kameme wikira ciringi 99 warike wikira ciringi 99 bitike ngunengere mbeca chamo toheana mbeca cigana good so abia kuheana ciringi 1000 John Mwai we niwe muhotani witu wa mbere wa ciringi 1000 ekuo eho hello Mwai hello. We mwega hello we mwega ni urajigua good no turegwithania nake chamu no ni arakiigua ni arona TV ya kwibanga Mwai hello it's okay ucio ni urakiigua ni arona kwibanga na ni muhotani witu wa ciringi 1000 no twambiriria nake chamu ivya eride ni sawa no ni mwaki muigwa hau uguo niwe muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ona rero ni mutumia ni urahurirwo we mwega ndaceigua Mwai we mwena uriku weko hello we mwena uriku Mwai hello it's okay chamo it's okay tutirahota kunyitanira nake no niwe muhotani witu wa ciringi ingi na ingi Mwai tondu rero TV ni we niwe muhotani wa ciringi twambirira kuheana ciringi 1000 riu ni tukuheana ciringi 20 na ciringi 300 tugithi na mbere na tabarira ya kwibanga no ukorwo uranjindorera hau uguo nduri ona kimuhuko no uraiga wira witu ni kuhenania turahenania we ikara uguo we urenda mbeca waya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account ni mwikire ciringi 99 warike wikira ciringi 99 wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca ciaku thutha wa kahinda gatari kunene ni mwageithio ni mutungatiri Joe Wisdom ajira ndi mugeithie muno na natwikire apostle congratulations apostle Joe Wisdom na chamwite Joe nigetha riu apostle na hindi ogetwo guku goka na nguo cia apostle guku ndukanoke utari nacio na nigugwatha ndiragwatha ugoka nacio riu nigetha twitikire na twikire apostle but congratulations our brother we love you so much and congratulations to your dear wife na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno magi wa kantai ndaku na mitambo-ini muno sifo witu wa kurukura gwetagwo escarpment kabunge etagwo Kamau wa Mamuni na atwirora muno na kanja ndi mugeithie mwitikire kwa mukira ngethi ciake Maina two bros mwedia wa Shuma thank you mitambo-ini muno munyire wa waya ni ratwirorera mundu tagwo Vice Eucharist Make Rehabilitation Center Muranga thank you mundu tagwo Joseph Mwathithu Vice Chair wa ICK Kihoya thank you Zipe wikura mwena wa Muranga thank you no kwikete mitambo-ini muno say hi to my parents na naitha wa mume kuna mwena wa mukuruini na ario the manager ni marero tafara ya kuifanga ya appreciate na gacokie ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi na mbe ukorwo ukirorera tafara ya kuifanga na tugacokie ngatho cia mwanya muno aikona twamukira kwatukira Kameme TV kwatukira Facebook niwe guthi na mbe ukorwo gitwariria nigetha tute guthi na mbere na njira njega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na nikwenda gutambura muritagwo Grace Nganga na ratwirora muno muritagwo Jane Maina thank you Risa mwenda kwena wa muidori wa muidori na Jane Wangeshi thank you na alio the mara tukoro magitwira tugacokia ngatho tugacoka thiini wa tafara ya kwibanga riu turathi na mbere kutukiri horo wigi itunda ria kihiko na ndiona teacher Oscar kura Githunguri Girls ni ratwirora muno tugacokia ngatho niki gitumaga itunda ria kihiko riremeke kurika ndagitari Chris maundu ni maingi maria matumaga itunda ria kihiko rimekurika na ni kuri maundu ma kwirehera na kuri maundu maria mundu ekoraga enamo ta riu challenges nyingi cia mbeu njithi ihiko cia mbeu njithi riu ni gukona mbu nyingi muno ona gukira undu uria mareciririirie no gukorwo tondu mbeu njithi nayo ri ta riu study direkaga na investigation research direkaga ngona almost 80% ya wa youth generation nogo ni kuga miaka 30 uthi nginya miaka 15
nĩ mareka masturbation ciana nini no ndũ ũcio magĩka rĩ ndĩmera makũigua wega piũ no kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa tugaga masturbation nĩ njũru tondũ andũ aingĩ mauga atĩ ulisema ni baya lakini mimi nasikia vizuri ithuĩ tũtikwĩra auga abu gũkũ guo akinya bafu nginya mũkariganĩrwo kakũma na mũndũ bafu agaikaraga bafu mũndũ ũcio nĩ akũigua wega no rũciũ rwake rwothe arĩtũraga orũraga na ndarĩthiaga thoko arĩthiaga thibitarĩ agekwo test ciothe gũtirĩ mũrimũ ũrĩoneka no ena mathĩna make ma kĩhiko na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ ũgĩte mũrimũ twĩta hypersensitivity atĩ ahutio nĩ ũrugarĩ wa kĩga kĩa mũtumia agaita gũtirĩ kĩndũ kĩruo nginya tondũ na nĩkĩo ũraigua atumia acio athuri acio makĩrwo atĩrĩrĩ wĩna option igĩrĩ either ũhote kana ũtige rĩu mũndũ ũcio akĩrwo atige rĩ agũrora kũ na nĩ mũrimũ wĩnaguo nĩ mũrimũ wagĩa ũguo ndenda kuga atĩ mbeũ njĩthĩ please na rĩu nĩho ndĩramaka tondũ high school colleges and now primary most are me boarding so peer pressure nĩ ĩragĩa andũ ũguo nĩ wega ciana iria ciĩ harĩa tũngĩoka opportunity tũcicire tũticire tũtiuga masturbation nĩ njũru tondũ atĩ ndũkũigua wega tũcire aca kũigua nĩ kũigua wega gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta rĩrĩa mwana a discover ũrĩa ndĩreragwo nĩ mwega nĩ mwega ũrĩa ndĩreragwo nĩ mũru nĩ mwega tondũ wahota kwĩra masturbation ũmwĩre mwana atĩ masturbation nĩ njũru mũno athiĩ kaigue nĩ njega arigwo atĩrĩ nanga mami indo ciothe njega ndenda hangĩmenya so mũndũ ũcio nĩ ambia gwĩka atĩ gũkũ doubt nĩ wega ũkaĩraga mũndũ benefit and disadvantage ũguo masturbation rĩ benefit ciake nĩ nyingĩ hatirĩ benefit mũndũ nĩ akũigua wega na nĩ agũkenerera but kuma hau agũkorwo na wĩra mũritũ mũno tondũ agũkorwo na challenge ya gũkorwo ciĩga ciake nĩ cigũkorwo ci affected na rĩrĩa kĩga kĩakorwo kĩ affected rĩ performance rĩ gũtirĩ ũguo na kĩhiko nĩ kĩarehe ngũĩ kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩu kĩngĩ rĩ andũ arĩa makorwo na infection cia mathugumo cia njĩra ya ũciari nĩ makorwo na challenges nyingĩ onao tondũ rĩu ahota gũthiĩ ũgũbangĩte kũrĩa gatunda kahera karĩa kauma hau rĩ kagũithie morale waku ĩyo nĩ challenge secondary ũthigue mũndũ atĩ ona ndakena tondũ athi harĩa rĩ nĩ ararara kũ kana nĩ araigua ruo that's another challenge challenge ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ rĩrĩa mũndũ akĩgĩa mĩrimũ ta diabetes BP high blood pressure kana nĩ agwanagia mũrimũ wa spine kana prostate na mau mothe rĩ makorwo kana nĩ akoyo base yakorwo na mwĩrĩ mũnene ĩyo nĩ challenge na mostly ĩyo gakoya kĩ affect mũno athuri gũkĩra atumia nĩma ũguo gakora atĩrĩrĩ kĩhiko we wĩna wendo na wĩna wendi wanũrenda kũrĩa itunda no ngũĩ nĩ nditũ secondary rĩmwe atumia nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ raundi ya mbere nĩ gũbata ya he mũthuri ya kerĩ ko gũkenia mũtumia ũguo we rĩrĩa ũraruma mũtumia waku mũthuri waku atĩ tondũ ndanahota second ya kerĩ we nĩ ũreima gĩkeno makĩria tondũ mũthuri ũrĩa rĩ nĩ arĩkĩtie maũndũ make we nĩ ũtigirwo ũtakinyĩte ũguo rĩmwe wega atumia ona mũthuri waku angĩkorwo nĩ aremererwo tiga kwamba kũmũcinũra abonyitire hau nĩgũkũhe point abonyitire ro hau mbeca wĩ hau na nĩ ũreme sorry ti ũremetwo nĩ ũrenda mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu ũrabatara gũthiĩ kwa M-Pesa tondũ na mbeca nengeretwo nĩgetha ngũnengere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene woe thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 o rĩngĩ ũrabatara ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 account name wikire kameme warĩkio wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkio wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ ũrabatara gũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke
825454 account ni mwikire kameme wikira ciringi 99 warikio wikira ciringi 99 wikire okay warikio wikira okay wetere ngunengere mbeca kwina mundu gwe ciringi ingi na ingi ciringi 300 kwina ngi gwe ciringi 220 na kwina ngi gwe ciringi 220 andi na ngi gwe 1000 ici ciothe ni mbeca ciaku iria nengeretwo nigetha njuke ngunengere nigetha hwaini waku ukorwo wi mwega na maundu maku mothe ni megucika magukorwo makigacira tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwene thini wa tabara ya kwibanga ikara hau nigetha njuke ngunengere mbeca ndagitari Chris he kaundu kugaga mbere ya tuma interrupted tuthie na mbere yes hello ungiona maundu mari ari magome maritu muno na hati kindu kiritu to nawe wititigithiri ugacoka ugakora ndu arahota gutanuka na ni magego mundu atinde agiguthekera nduraria githeri ti wendi waku kwaga kuria githeri ni thina uguo ndera atumia atiriri guti kindu kiruo ta we wi hau muthuru waku ri taringi ekite masturbation eki primary kana secondary ucio ngeri nake taringi ari kwa jeshi nyandu ya makona long distance relationship na oigwa kuria no aratugitira na plus no arakugitira we tondu tikuga ati we aragitira ithuĩ wenda kugitira uguo na kuria kirio wira-ini waku uguo ni gukora iyo ni challenge ingi ugakora nake ni ekire masturbation na guti kindu kiritu na nikora na nikio twekire study ya riri niki andu aya mauma kuria maroka kuragana jeshi ni riri we ni we wamirite muciĩ wi performer atindika gutindika athi athabari muingire ithatu kuria ndurona na mundu no mwire ni urabata uguo geka athia ugekenia ukanyonga manki warikia kunyonga ri psychologically ri uyu uri o performer uguo gucoka muci wi performer ku effects ya masturbation ikaberia hau ugathi haria ukagambia ukamaka ukarigwo ngai nake mutumia ri murari nake acha agakwira we mumaraya we wiki haya we ni undu wa kuhiukirwo kamugutha nake ni undu wa kuhiukirwo tondu ite kuria we mumaraya ri mukanogorana uguo gakora bare yo ni rarituha muno kihiko-ini no bare ri ri ni ya gwikuanira kana gwiciriria uguo kihiko ni kiega riria kirarorwo itumi na cikarorwo wega kahora na nini njiraga atumia riria muthuru waku akona thina ri mundu uri uko first be affected ni mutumia ti muthuri sure tondu muthuri ri squad ya mbere no ari gutha ona ngode kurikia ti kurikia athi uguo huti uguo aigirira uguo o uria gwika ona ugo hatiri no he undu eka ona ngigira uguo chwa he undu eka umundu uri utigagwo na mang'uri ri na uria wageirwo kumenya thina ucio niguo mugiite wa mbere ri ni mutumia good ni tugucokire nigetha tweretereri kana he undu tungika nigetha andu acio mena thina tungihota gukorwo tukimateithia atia but man Kush is in the house. How are you sir? I'm all right. No kana fulana tuthe ni turaigua heo na ni tugutiga kurumana ai kaundu wasara wondeki to maundu mau riu rataraki riu maundu mau ri nimo mothe mokanagia magatuma gathuri tani riu gagoka kegitirite brother ngwira undu umwe hena rumuru aroiga na no avata na haria gitio kiriri gitwarwo ho na bandu gweta ukira undu umwe mĩciĩ mĩingĩ na mĩtũrĩre mĩingĩ ithũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga understanding understanding ino nĩ ndĩenda mũndũ atwerethere mũno tũ anake itũ nĩ anini nĩ mathiĩ nja nĩ manyonga na ona ndĩ pastor na bishop ũrĩa njũĩ nĩ ndirĩ ũndũ gwa kũmera atĩ nĩ mekire ũru kana nĩ mekire wega
haya mũndũrũme nĩ anyonga sawa ĩ mũtumia Ake no nyongaga. Umutumia nake anyonga ri. Nĩta kũcioria kĩũria kĩega tondũ rĩu ũcio nĩo ugire maragũra dildos. Dildos na sex dildos. Agacoka ugire he cucumber gĩkoragwo ho na gĩtirĩ. Akĩmarahũthĩra meiko. Wahota gũkora turu cia riko. Atĩrĩ Karanja. Nĩ mararia maũndũ mega. No ndĩrenda kũrora mũtumia ũyũ mũnini ũtigĩtwo rĩ. Na mũthuri agathiĩ. Mũthuri nĩ athiĩte rĩ. Na hena mũndũ. Haha hena mũndũ. Handũ ha mũtumia ũyũ anyonge rĩ. Nĩ aroya mũndũ ũyũ. Na nĩ marĩ Ngai nĩ agatũiguĩra tha tondũ. What is your take about distance relationship? It does not work. It doesn't work. It does not work. Let me be open. It does not work. It doesn't work. Mũndũrũme ũrĩa wĩ kũraya na mũtumia ũrĩa wĩ kũraya. Mũgwĩkana atĩa? It does not work. Na mũtingĩkania na thimũ. Tondũ rĩu maũndũ macio moyo rĩu ma cucumber ma ndũ. No nginya substitute nĩ mararega. Na kĩrĩa kĩroka biũ rĩ nĩ riro nĩguo wĩtagwo nĩ riro na njĩrĩ andũ na ndiĩ kana nĩ ngũraga andũ ngoro ka rĩu nĩ atĩa ngwĩka mũndũ wĩ kũraya na mũka rĩ nĩ ũrarĩrwo mama ona wĩ mũthuri kũraya rĩ nĩ araneana reke twarie ma no tũtigakĩ generalize tuge ndĩ kũrĩ na faithful ũrora nini faithful Karanja nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo mũingĩ nĩ kwenda gũikara wĩ matu-inĩ no ndĩrenda ũke Kenya harũrũke haruka brother kuma matu-inĩ ũke Kenya mũthuri wĩ kũraya na mũka rĩ na mũtumia wĩ kũraya na mũthuri wake rĩ andũ hau gatingĩraga nĩ mararĩana nĩ kũrarĩanwo hena mũrĩano ũngĩ advice atĩa andũ aya maroka kĩhiko-inĩ gũtuĩka mũthuri aruta wĩra Mombatha na mũtumia Nairobi na nĩ maragĩbatara gwetha mbeca nĩekũrĩrwo eke atĩa na mawĩra wĩku ĩka atĩrĩrĩ brother hau ũrathũkũmĩra rĩ rehe mũndũ waku rehe mama hau kana ũgethe mũtumia ũkĩrĩ hau by the way ona economically rĩ nĩ raithi handũ hamu ũrĩa akia mũcumana kũrĩa rĩ nayo wakie na gũkũ rĩ ũyũ akie ngasi na gũkũ nayo wakie na gũkũ rĩ akĩria harĩa mũrĩ we wa transfer rĩ especially mũrĩ anini rĩu rika rĩa yarĩ kuwa mũndũ waku thiĩ andũ aya nĩ tũramarĩa acore kũnyithanire slip of a tongue. I'm sorry for that. Nĩ tũramarĩa mũno nĩ mararĩo mũno tondũ ndũngĩũnina ndũngĩweheria brother ona ũyũ rĩ nona naku athiĩ arĩ ona ciake na no araigua nĩ arenda mũndũ neho ona ndaracaria kilomita 2 nĩ next nĩ neighbor nona njĩrĩ andũ aitũ ngai tondũ na andũ aya meka maũndũ ma nĩ ũndũ wa thĩna tondũ ndũngĩtiga mũkaguo ũthiĩ kũraya ũtarĩ na thĩna thĩna nĩ ũra contribute mũno ũhoro wa andũ kũrĩrwo na kĩnyamũ gĩkĩ ona wagĩkora Karanja kĩhana gĩkombe gĩkĩ
ikombe giki ati matinarehero gikieru nikiranywerire mundu ungi ni guthambio ni guthambio giki atia githambirio ni tuthambanĩirie mũno wow yeah very true na neno nĩ ma Karanja ngwĩre nĩ ma andũ mathambirie biũ na njĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kũraya akorwo nĩ ũrenda mũciĩ wambe wĩbange ona ũngĩtiga mũkagu wĩna twana tũtatũ-rĩ kana twĩrĩ-rĩ ona ũngĩthiĩ na kũu-rĩ nĩ ũramenya wĩna kaũndũ ũtigĩte nĩ tũrateng'era mũno tarĩu mwanake aroya mũirĩtu akahiraihu rũciũ nĩ arenda gũthiĩ Canada na atiga mũka na ihu na gũtuĩkaga rĩmwe nga mũndũ nĩ ahiũhaga mũno e pregnant ata mũtige njambe ngwĩre eroreri no ũkarĩrwo no akarĩo ndũrakĩũraga andũ tũtwarie na ona ũcio wathiĩ-rĩ no akarĩana nĩge tũcokie maũndũ harĩa marĩ-rĩ tũrũmĩrĩre maandĩko mũndũ ahikania Biblia yugaga atĩrĩrĩ aikare mĩaka ĩyo 5 ndagatũmwo mbara ndagathiĩ handũ haraya aikare na mũka kabro utahirĩte mũkago ihu rĩa gatatũ-rĩ tiga kũmũtiga ona ũngĩmũtiga-rĩ gakana-rĩ no wĩyũmĩrĩrie no wĩna twaku tũigana wĩna tũtatũ na twaku tũtatũ ona tidai mũkĩaria maũndũ ma kĩroho maũndũ ma kĩroho ndokaga kwaria maũndũ ma kĩmwĩrĩ no tũkamwĩka hitio mũtige na twĩrĩ kana kamwe magai no tũkamwĩka na niĩ ti nĩ ngambĩrĩria nĩ Karanja ĩno nĩ thire no ũgekĩrwo mũtumia na kanyamũ kau nĩ ngwenda karengwo gaikio kũndũ kũingĩ no arĩa marengaga hau brother wathiĩ ũtige mũkaguo na kana kamwe kana twĩrĩ no tũkamwĩka nona ũyũ rĩu oka nĩ pastor na mũnene na counseling no ũgekĩrwo mũtumia aya thank you thĩna nĩ mũru Karanja thĩna nĩ mũru tondũ thĩna nĩguo aratũma maũndũ mothe meke atĩa mahanĩke ũguo ta rĩu-rĩ niĩ ndingĩoya gĩkĩ nona gĩkĩ nona gĩkĩ gĩkĩ tingĩkĩka ona ũngĩenda gĩkĩ tingĩkĩka nona gĩkĩ nĩ gĩkũrũ gĩkĩ nĩ kĩahorerire na kĩna mũthuri wakĩo nona nona kĩna mũthuri wakĩo na mũthuri wake ona angĩenda gwĩkara na nja ndangĩhota reason tondũ mũgianĩre ũrĩa magianaga no nĩgetha akaingĩra-rĩ nĩ mũritũ rĩu mũthuri wa ũyũ-rĩ ndangĩhota kũgiana na kana nona tondũ Karanja he hĩndĩ twaingĩraga na nĩ ngwenda ũnorore kamera ĩno haha he hĩndĩ twaingĩraga ũtanyitĩte by the way wĩ mũnini nona nĩruo rwecaragĩria rwĩ rwika Karanja rĩu thikũ ici-rĩ ithuĩ tũrĩ a kũnyitĩrĩra na kĩara na kũhaka mata ndikahake matama Karanja Karanja gũthiĩ breki
muthuri woyo ndangehota guthii na kuu no riu ciana ici nyinyi ciana ici nyinyi mena mokio muno tiga igutigana thakame iguru ndona thakame iki iguru my brother my sister wakura wina kamwe nugekwo good Kataba abakuda ikombe kia mai na nigwenda tugicokeria Pastor Su nigwenda kuigwa take a full take about your full tokeri horo wigi long distance relationship nigwenda kuigwa take yaku nigwenda tukoro tukiraniria na twaga gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ni ndrona andu mutwandikire fiu guku na muraiga mwikuo na mankushu anyu ni okire iria munyu mukumwendage guku ni ingirire na ithuothe twi sawa sana tugacokia ngatho cia mwanya muno nenda kumuhe mbeca nigetha muikare mwina cio nigetha uhoro ucio ukorwo wiho nguhe ciringi ingi na ingi ciringi 300 thutha wa kainda gatari kunene urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill kwandika 825454 account wekera kameme wale kekera kameme wekera ciringi 99 wale kiweko wekera okay we hau na thina ndwike uguo na ihenya muno kunengere mbeca twetikire twamba twikire hanini tu ni tugucokereria tuke tuthii na mbere na kwibanga thank you Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu nio kinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metini. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere gĩtunengera na gũthiĩ na mbere na gũtwĩra nĩ ũratwĩrorera. Na niĩ ngwĩraga ngĩikara haha wĩra wakwa nĩ gũtiga nĩ ndakũbanga nĩgetha wĩbange ngũbange kĩmũhuko. Na ngĩgũbanga kĩmũhuko ngĩnjĩra nĩ ũrenda kũbangwo kĩmũhuko. Koguo mbeca icio nengeretwo umuthi kwena mundu gwa ciringi 300 tucamureke ndimatari nigetha ndimere mutaratara mekuhutha nigetha he mundu ciringi 300 oro riu thutha wa kainda gatari kunene urabatara gwikora undu muthu tu woe thimu yaku woya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 825454 account rimwikire Kameme wikire ciringi 99 wareke wikira ciringi 99 wetere kunengere mbeca we hau
na wena thina wa kimuhuko na ni kwenda mbeca na ndenda kuna thutha wa ndagika imwe niyo ndirakuhe ugerie nigetha njuke ngunengere mbeca woe thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire kameme wari kire kameme wikire ciringi 99 wari ki wika ugo wikire okay nguhe ndagika imwe nigetha njuke ngunengere mbeca Njoroge pesa wikora mwana wa muthithi thank you ni ukorwo giturera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithwe na tugakena muno ni guthi na mbekoro gitwanira turera muno Rose Guru thank you no kore giturera muno Vero wikura sawa thank you goye kora thime na wike bega George wa furniture thank you Ann wakura gwitagwo Mwasco thank you koro giturera mutugacokia ngatho Wanjiko Mugeka thank you no koro giturera muno Lisambo thank you na ario the maraturera tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri thie na mbekoro gituoni nigetha tuthi na mbekoro tukigutambura na njira mwanya muno Aikona haturera kwa tukira Facebook live share the video na tugacokia ngatho cia mwanya muno Agnes Kagia thank you John Murimi thank you na ario the maraturera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guthi na mbekoro giturera ngithie kura mwena wa YouTube ni wega gutambura ndura maraturera YouTube hena mundu tagwo Mary Kaigwa thank you Rose Jock thank you Grace Wamboi na acio the maraturera tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithio riu jetikiria nigetha tukorwo tukihe mundu mbeca ciringi ingi na ingi ciringi 300 mundu woire thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 825454 account rimwe kira kameme kira ciringi 99 jitikire hene ciringi 300 cia mbere nigetha muhotani witu akorwe nacio muhotani witu etagwo atia chamo tunengeretagwo Teresia Wanjiko Teresia we mwega imwe na uri kwa Afrika wa Kenya ndukiandire hanini banana okay banana ndiratindire kuhiki muthenya wa irai riu ta ukihoreirio ro wega pio na nie ndie na urui je wita ukugwa kameme to ndeigwa ni uranjigua hau thutha ni ndirakoigua riu ndagwita ni tondu ni uramenya ndagwitira mbeca ciringi ngina ingi ciringi 300 mbeca ni ciaku congratulations thank you very much no urebanga webanga no nginya ni thank you no githi na mbe na kwibanga na maundu maku makiagirire thank you muno asante sana thank you asante thank you ucio ni muhotani witu etagwo Teresia na ngwiciria ni wakimuigwa ne hotana ciringi ingi na ingi ciringi 300 wa muigwa ni ratuthikiriria na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithwi tugakena muno ni tondu wa wendo waku na tukakena ni tondu twanite hamwe na ithwi no wenda ciringi 300 urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku ithi kwa mpesa wathi kwa mpesa ugathi gwa paybill ukandika 825454 account imwe ikira kameme wari kikira kameme ugekira ciringi 99 warikia gwika uguo ugekira okay na warikia gwikira okay ugetera ngunengere mbeca na tugacokia ngatho cia mwanya muno tuko twina Mankush twina Dr Chris wa Wambui na twina Pastor Sue na tugakena muno tondu wa ule twanite hamwe na ithu na tugakena muno mundu wa furana ari oguku ngwiciria he ono ikimutindikite muno na tugacokia ngatho cia mwanya mbere yaku ndete tumai Pastor Sue gwendo twire atiriri you are take to no igwa Mankush uri heana opinion yake horo wigi andu aya matiganite hiwe ngiuga atira no twende kuigwa ndenda kuga atiriri nature does not allow vacuum Ogwo Bishop auga if you're not with your husband you must be the somebody or something nikio na akoro muthuri na mutumia ndari hakuhi ugakora mundu ni aranyonga manki kana ukagura dildo sex toys ya gugwika irakendio open rigirendio openly na nicio nyingi muno kwanza na ni tondu riri mundu ena nyota karigwe gwika atia ugakona the only way ni gwika atia ni kunyonga no Bible ni onete maundu macio in the book of Malachi 2 verse 16 ungethoma na amplified version yugete atiriri God hates divorce and marital separation Malachi 2:16 God hates divorce and marital anything that can separate a husband and a wife ni wira ni murimo God hates that. Why was he hating that? Toni amenyaga murango cio wahingurwo niguo kurehe uhoro wake o maramari. Uguo Bishop ekuaga andu ni marareo na makariana. Ni tondu Ngai ni onete. No riu tondu Ngai ni atuheire wiriri na wiri yaku no make decisions even against God uria wakuheire ri. Nikio rakora uguo uraigua Bishop akiuga andu makahikania mako ni undu wa thina wa mbia thina ni kindu kiuru guo arauga ugakora riu ni kuoneka chance
kuraihu ukera muthuri athie kana mutumia na mukariganirwo atiriri mukariganirwo atiriri ona gutiri handu maragia horo wa sex riu to ni wathie ri twenda gwikana turikaga atia gutiri handu maragia ni horo wa ciana iguthie thukuru menyerera mucie no riu tutiramenyerera horo wake horo wa sexual life itu koguo gakora riu horo wa masturbation ni waingiha no horo wa kuriana na kurio ni waingiha riu ugakora horo wa umaraya riu roho cio wa umaraya ugatonya thiini wa kihiko na kigo gigatuika gigatharara toria Bible yugite do not defile the marriage bed riu gigatuika defiled na defilement yo ni wega tumenye it is not only ending up na we muthuri na mutumia iko affecting nginya ciana ciaku nikio Bible yugite ati mehia mothe mundu wekaga menja ya mwiri no mundu wothe wekaga umaraya ri you sin against your own body niki ciana ciaku they are a product of your body. So roho cio wahanda ni undu wa gutuika you are far away from your partner, it will not only affect you, it will affect your children. And you see there are things that you cannot delegate. He maundu utangihota ku delegate. Ndungihota kuheana mutumia waku ati kwi muruti waku wa wira ati agwikagire tondu wamba guthie guthukuma. He maundu utangidelegate ta macio atiri nie ni ndathie mieri 3 mama avatara gwikwo ri ni ndakuhe rutha gutiri maundu ta macio. You see, you can't no what you tara delegate, it means you are supposed to be present. Present, not present absent. Koguo gakora atiriri uhoro ucio wa gukorwo mwi kuraihu ri na vagina na penis itingikana na thimu ona tutinde tukihuranira video call tutingikana na video call. It needs to have that physical contact. Iyo niyo itagwo sex na niyo Ngai yaugaga there shall be one. So nikio rona riu maundu maingi ni maracungiriria maundu maya makwagana atumia kwagana athuri kwagana no ni tondu riri undu uyu tutiaragio horo wa mundu kuria atiriri pastor suna dino ti atia ni mekuria atiriri what about otogo man kushiga kwina thina na wira nuoneka nja ya bururi tugwika atia as a couple, what can you do as a couple? If I were you now, if that would happen to me, I would redirect that sexual energy to something constructive. You see, hingo ciothe ungikorwo wi idol, sex is an energy, by the way. Gutiri mundu ungikana emuhutu. No, sex is an energy, it's a type of an energy and very strong energy. So if I were you, I would redirect that sexual energy kwi maundu maria mangi, for example no ndimatware wira-ini. I can do akota ni riu akondutaga wira thibitari nga make sure ndi night shift nigetho muthenya ndoka nie no gukoma ndi munogu get even low comes nwanyita nigetha riri energy no ri uhote kumihuthira na kindu constructive. Number 2 thing, avoid watching something that can arouse you sexually. Ona Bible ni yugite nduka arouse wendo before its time. Muthuri ndarikuo mutumia ndarikuo no watchire maundu ma pornography, no watchire masturbation site, wagiokiria mukio riu gakora atiriri mukio riu no watuika double nginya ni maroho. So undu wa keri ni kwaga kuwatch kindu giothe kingwika atia kingwiku arouse sexually na guthoma na guthikiriria. So no nginya ukorwo na ndafu ya maitho maku na matu maku no wanyita. Number 3 thing, it is very important, energy no ri ndukiende ciana utware maundu-ini maku maria ukiendete gwika ona korwo ni kanitha ukihoye ukinyitirire pastor ugitware kanitha ugeka uria ugeka activities kindu gigugu keep busy because when you are idle no wiciria gwetha mundu kana wikwo can we say Ngai ni evaluate uhoro wigi family gukorwo me hamwe gukira wira. Oh yes na nikio wonaga tene ona ngithoma Bible atumia ingi matiathia wira. A wife was one of the, sorry to say a property, was part of the a man's things into iria cia bata. Na nikio atumia wira wa wari gwikwo kugia ciana kumenyera muthuri na ku make sure ni maruta ciana kirira. No wanyita riu atumitumia wo muthiri is also working equally ta muthuri. Riu no ona riu ni athire Qatar uyu ngi ni atigwo guku ugakora riu horo wa gwika noguo bishop ekuaga ni gukugia tondu riu tugire ati nature does not allow vacuum. Koguo akorwo mutiri connected na muthuri waku ugakora riu ni gweka atia mundu ungi ni oka na mundu ungi agagwika tondu ni uretigira ri ukageti vibrator kana pussy pocket hena tu vagina turendio turathondekwo na silicone tu pussy pocket ati mundu rumia o haria aigwa muki agathia ageikira ageka agacoka agathambia sink-ini agagekira muhuko. There is a lot of wickedness na maundu maya mararehwo niki ni inyue kwaga gu consider horo wa sex we wa bata na watermelon na watermelon kwanza that one is very serious. Ni undu andu ri mationaga sex ta kindu kia bata thiine wa kihiko mona atakanya kanini no undu ucio niguo watumire uhikie mutumia waku no uhikio ni muthuri waku. Na nikio Bible yugete atiriri ati man was not made for the woman.
woman was made for the man. Do you know why? Tondu murume okiari no nginya gwike haria gukiria ni akubatara mutumia wake no riu mutumia menyaga ati okitie so nikio turauga ati uhoro uyu wa civilization no uhoro wa atumia rights na ki na maundu maya maingi ingihite githomo ri nimo marehete thina tukauma nja ya kiugo kia Ngai na maundu maria twagirwo ni tuikare hamwe tukanjia riu gwetha mbia nicio riu irekerirwo muno riu gakora atiriri ugue kugaga ka family kanini ka mwaka omwe miaka iri ni matigana at the end of the day sexual morality geka atia uria kuri athie agakora atumia ngina mo nyotu makanyotorana nake oyo nake agakora arume marenda kumunyotora kana natumia marenda ukimanyotore so nikiona kwina waganu muingi na riu horo riu wa internet naguo riu nugithukitie njano itatene riu biso cia waganu ni nyingi muno so it is a very pathetic situation tondu riu side effects cia masturbation inacio niguo dagitari aragitutariria they are dire ni wathukia sexuality yaku and at the end of the day to rectify them is not easy ni pesa nyingi muno and not many people can afford so it is actually a dilemma na nikitwenda guka kwa dagitari nigetho tira dagitari maundu mara turaingirania na mohoro wigi wika masturbation mundu ni athire taru turaiga ona atumia ni marathi nja yake iko muno especially matuku-ini maya njira ona gukira arume tugwika ate haka tungihota ate kwirigiria maundu ta one thing ole pastor soga vacancy uthi handu ona ha ungiruta riera nyumba ino ni ukona nginya kenda kugucania icokanire niki tondu riria we mutumia muthuri waku ka mutumia waku ho physically no hatie na action already kwina vacancy ya kaundu kau kagirwo kuhingio no nginya kahingio nima regardless utaweza ama utaweza au unaweza ru challenge yukagira ha challenge yukagira riria muthuri ucio ka mutumia ucio auma nja wa kiko agathie na akaruka akehura miromo agekira agacoke thingi guti undu ekite akauma hau agathi bafu muthuri ka mutumia agekenia akehura miromo agoke thingi effect ciukaga atia effect ru ciukaga riri oko ni mutumia ri ukaigwa kaharufu ko ni karanunga majina yake ukaigwa ena to infection ena to discharge na ngiri marathi guthondeka meika tondu matienda gukwira uguo ni hitho tondu ni arona ta henguri arekire challenge ya infection icio ri cigutura cimuriaga tondu no igwa aranywa ndahithite uguo ni gwatitike muthuri uguo riu aritwaraga ati ni ndina history ya infections ina miaka mieri kana ukaigwa ati ni ona ndagire nda na ndeigwa ni mikiha yakwa yahinganire ni undu wa infection icio uguo ni wega ugakora ati kihigo kiria tukwenda kubacirira ri ati vacancy ria tukwenda ku replace ri kana ucio utarahota tukwenda ku replace ri uria tu replace nake ri tutiuma na uigiririki uguo ni wega mundu tondu riu he maundu mararitu haha tondu riu ri regardless ri vacancy ndingigitikira wikare uguo no gwibanga we no gwibanga na yoko ria urathi gwibanga ndugubangite wega kingi haya mundu ungi ni agienda na ni arana muthuri ucio wakwa ni muiru gaka ni keru ingihingicithanika karuta rangi uria agathi gwika abortion uguo challenges cia andu terina ni nditu muno uguo ni wega andu haha kama itucirite uhoro wa riri substitution ya guthi gwikana tondu bankucio uga no nginya turi nengegiri either weja kana we rugito-ini no uri nenganire mankucio ndamwira ati tondu ndo ni ituri no mahure kirore kaundu kau moge ni kega no ti kega tondu ari no kage mundu no age infection mundu no age ihu mundu uri ureka masturbation ri na akeri kiga giake no kige sensitive ati mutumia akakwira ati no tindikire na hinya guti undu ndiraigua uguo kauga werekia ni ngwibanga tondu he uri uthi undu ndiraigua ni no nginya ndirihinyiriria niguo njike atia ndikie so that's a challenge uguo maundu macio mothe ni maritu uguo ndenda kuga ati effects ya masturbation ne cia kuma nja kikori ni nyingi otoguo ndauga no ngirora he muthuri ri effects ya masturbation ciko nyingi makiria na zikamurituhira ta imagine we mutumia waku ni wamukenagia tondu kiga giaku kiari kinene gigakundera tondu nduranyandikira njira muthuri wakwa kiga giake ni kinini ucio gwika atia riu riu ucio no turikihe ndawa niguo maundu make magicoke ona
vacation magethire ndagathi vacation ya thikũ ithano acoke no thikũ ĩmwe rutĩrwo wĩra arĩtũraga eragwo mathi vacation akamwĩra gũra mũgũnda gũranga kĩ no ti kwenda atarenda gũthiĩ nĩ imagine athi gwĩka atĩa ũguo nĩ wega atĩrĩ tondũ msimu wa thigũkũ nĩ wagĩkuhĩrĩria andũ ma understand ũndũ wa mbere tarĩu thĩna hypersensitivity rĩ nĩ thĩna mũritũ na nĩ thĩna ũraritũhĩra andũ aingĩ mũno secondary rĩ gwĩ thĩna wa premature ejaculation kũrĩkia na ihenya na masekendi maingĩ yani ũkarĩkia within seconds ndauga masekendi maingĩ tondũ mandagĩka ona matigakorwo magĩkinyĩte ũcio nĩ wĩra mũritũ na ngoro yaku nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũritũhĩra thirdly rĩ ũgakora kĩga nginya gĩtingĩhanda wega nĩ ndambĩ no gũtindĩkwo rĩu nona nĩ ũrakena nginya ũrĩa ona gũcicimuka gwake gũtirabatarania tuma hau rĩ ũngĩrora challenges ingĩ rĩ nĩ nditũ tondũ ũgũkora atĩrĩrĩ life no ĩkũritũhĩre we ũrarĩ na kĩga madam nĩ agũkũria atĩrĩrĩ ũkambia complain ambagia atĩ we na thikũ ici rĩ nĩ ũraneneha mũno nake mũtumia rĩ akauga atĩrĩrĩ na nĩ ũranyiha mũno rĩu gũtirĩ mũndũ enda gwĩtĩkĩra mahĩtia make wĩra no gwĩtetera we nĩwe mũnene aca we nĩwe mũnini ũguo challenge ĩgakorwo ĩ nditũ so for that all challenges no nginya tũ solve nĩguo kĩhiko kĩrũgame na gĩkorwo gĩgĩthaka thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga mbere ya tũthiĩte kwĩ Man Kush nĩ wega ngũrikania atĩ nĩ tũthiĩte oro wega mũno ndĩ na mbeca gũkũnengera haha ũguo thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũrabatara mbeca tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ tondũ kwĩna mbeca gũkũnengera oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woya thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 825454 account nĩ mwĩkĩre kameme warĩkia gwĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99 o rĩngĩ ũrabatara gũthi kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 825454 account nĩ mwĩkĩre kameme warĩkia gwĩkĩra kameme wĩkĩre okay warĩkia gwĩkĩra okay nĩgetha hote gũthi na mbere ũkorwo kũnengera mbeca tũrathi kwĩ Man Kush rĩu twĩ harĩ we rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũgĩthi na mbere tũrarihũrwo wĩgiĩ gũkenera itunda rĩa kĩhiko nĩkĩ kĩratũma we meciria maku mĩingĩ nĩkĩ kĩratũma andũ moime nja ya kĩhiko matukũ-inĩ maya nĩ tondũ kĩhiko nĩ kĩorĩirwo nĩ ria na kĩorĩirwo nĩ ria rĩ twĩna andũ anyinyi mũno akuonia andũ kũrĩmĩra kũu geko kĩorĩirwo nĩ ria rĩ mũndũ ũrĩa nyuma nake ũcio nake na meciria marĩrĩ magũcaria were manu no atoĩ no wakwa kĩu nĩkĩo kĩratũgia brother nĩũrenda njũkĩre rũcinĩ ngwĩre rĩmĩra ici ikaũ ikaha ngĩthiĩ rĩ ũrĩa ningĩ mwaragia nake thimũ rĩ akũhũrĩire athũkirie meciria rĩu ũkarĩmĩra kĩmwe ũgatiga ithatũ ngacoka ngwendera kũ na njĩre andũ anyinyi maratwĩrorera please rumia harĩa ũrĩ arũme nĩ mahanaine na atumia nĩ mahanaine gũtirĩ kĩndũ kĩerũ gathi gũkora he gũtirĩ kĩndũ kĩerũ gathi gũkora nothing mũndũ nĩ akindĩrie na wake kindĩrie na waku kwoma ũmanie nake kwara aranie nake kwaura uranĩrai hamwe nake gũtirĩ kĩnyamũ kĩrĩa gũtirĩ kĩa ngoroba nĩma hau nĩma gũtirĩ ona thĩna nĩ ũke uma na gĩaku no kĩonagia atĩ no mũgatobora tondũ nakĩo rĩu ona woma nakĩo brother rĩ na ndũrakĩhe mwĩhoko rĩ nĩ hegũthiĩ haraya ũbatiĩ ũkĩhe mwĩhoko atĩa mwĩhoko ũbatiĩ kũhe atĩa uma nakĩo no ũkĩhe mwĩhoko
Rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. He mũkaguo kana mũthuriguo mwĩhoko. Mwĩhoko nĩyo ndawa ya programu na twĩ nayo ũmũthĩ. Mwĩhoko nĩngekona, nĩngagera hana, ngakumĩrĩra ndĩ hana. Na mwĩhoko ũyũ ĩhanagwo nĩ andũ matarĩ kanyamu. Ũngĩeterera atĩ mũkaguo kũhe kaũndũ kega wĩna kanyamu nĩegũgũte. Ũngĩeterera mũthuri akũhe kanyamu kamwĩhoko nĩegũgũte. No inyuĩ rĩ taheanai mwĩhoko. Ona no nginya, ona no mũngĩona mbarathi ya nyina wa Karanja. Nona mwana ũcio ĩraciarire nĩ wa gũcererĩria. Anjĩrĩriai story hau. Mbarathi na ti yanyu ona mũtirĩ, ona korwo moheo mũtingĩona ha kũiga. No story iria mũkũrĩa rĩ ciheaga andũ mwĩhoko. Karanja witũ kĩrĩa andũ aya nĩ mwĩhoko. Good. Haya. Thank you. Niketuke kwi Pastor Sue nigetha nawe twire atiriri you know tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa andũ gũkorwo makĩhũnania gĩko kĩa wendo nĩkĩ kũrĩ itunda rĩa kĩhuko nĩkĩ bata wakĩo nĩkĩ. Number 1 nĩgĩkoragwo na maũndũ maingĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ procreation nigetha mũkĩgĩa ciana na nĩkĩo all of us here we are a product of sex. He mũndũ wapanuire na ũngĩ agĩtonya agĩikia mbegũ ũkĩonekana na ningĩ gĩokĩonekana. So kĩndũ kĩa mbere nĩ procreation. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ pleasure. Sex nĩ yendaga ĩkorwo na gĩkeno. There is that pleasure mũrĩ ũcio wa gwĩkana. Which is supposed to be for the man and also for the woman, not only for the man. Most of the women magaga go participate mageciria horo wa sex ni horo wa muthuri. No no wega umenye wi mutumia ona we nwagirwo ni gukenerera kaundu kau. No na wiguaga gutwara wega. Koguo pleasure ni kindu kia bata muno. Number 2 ni comfortaga mundu. Sex is for comfort. Ungithoma Bible, Daudi ni comfortire Bathsheba ya mwana wake akuire ri. Bible yugaga kimucomfort na gwikana. You know koguo riria wina maundu urahitukira marito ri ni wega muthuri na mutumia makamenya atiri no muhote gukomfortana gwikira na hinya kana ndiri rathire sawa kana kindu murarucire no muhote gwikira na hinya na gwika atia na gwikana ni hea mundu gikeno na satisfaction. Ona riria uyu mundu uyu wa Ngai uyu wa kwithirie nyina Isaac yakwithia nyina Bible yugaga thiini wa Genesis 24:67 ni ati nake Rebecca agicomfort muthuri wake Isaac nyina wake akua na gwikana. Koguo sex is a comfort. Yeah, when you are grieving, when you are going very difficult time. Why? He hormone irutagwo ni mutwe etagwo oxytocin na ni etumaga mu bond. Arafu he ingi irutagwo muthuri ya release na mutumia ya release etagwo endorphin. Ni etumaga muigue kiundu kiego kaigua undu ucio ni watwika elevated. So riria mwaga gwikana ati tondu kwina maundu murahitukira ri you are doing your body service. Ni tufati ku have sex na mutumia wakwa ria turakaranetie. Ni muno kwanza ni mwana ni gwikana muno because you are supposed to separate the matter from the person. Mwahitaniria mbia mutina hitania sex ona mbia money and sex ni hanaine M and S kuwa kire guthakirwo ni cionane ni tuonane twahitaniria mathaini ro na fathaini ro iniro riu na sex iroka atia. So the problem we have with the couples ni riri we have never been taught ati twagĩrĩirwo ni go separate the matter from the person. Gutiri gitumi as long as munene ni muthuri wakwa gutiri kindu twagĩrĩirwo ni kuhitukira njage kumuhe ati tondu ati ni arahiteirie ni anjareirie kwaria uru na penis itakihanaine. So twagĩrĩirwo ni gwika atia tuka make sure no tukahuthire sex as a way of not solving a problem. Ni mwekane mucoke muikare thi. That's what we do. Tukamba tugekana we fulfill the duty no wake na ni ndakena tuikare thi thina niki thina ni mbia ici tugwika atia ciana ici tugwika atia muciari tukumunyita atia no wanyita murata uyu tugwika atia no ndungigituika atiri warakara maundu mothe mugaikara mieri 3 mutiraraniria mutireka ona mwaga kwaraniria ikanai utuku no nginya mwikane. Yes,
sex is very important na nikio Bible igete tutikaimane na tika Ngai aigi no agate muthuri na mutumia no mahitanie Ngai akiwe no muhitanie mutakire mundu na muru wa nyina ona ara tuciaranitwo namo tukihitanagia namo no nginya ni turega gwithamba to ni tuhitanirie ni turega kunyua ni turega gwithamba ni turega gwithamba mwiri asa na magego asa koguo otore utatiga guthi wira tondu ati ni uhitanirie na mutumia kana ni uhitanirie na muthuri waku noguo sex yagirwo ni gwikirirwo muno mwagirwo ni gwikana muno kwanza ria mwahitania so ne you yes the more uraga gwikana the more hormone na hinya uthio uthiguite thank you uguo riu ore uraga gwikana ri noguo gakora mandaco ni mekire atia ni mathirire tamere riu kwa gwikana no ngarama ni kwanza mundu murume ni aheirwo hormone etagwo testosterone irutagwo ni nye iyo hormone oria rathi na mbere na gugwika noguo mwiri uthondekaga nyingi orora muratiga gwikana noguo gathiaga kirutagwo kanini riu gakora atiriri muthuri waku ni agwikaga wega agathia kiriducaga ni tondu riri oria raga kuhuthika noguo mwiri brain itahotaga gwika atia kumirelease mwiri ukaga kumithondeka na kwoguo gutiri kindu kiega ta gwikana gwikana mwagiro ni gwikana hingo ciothe kitchen-ini mugekana kono ngugena kahinya mwambata stay-ini ukenyitirira ja koro gutiri na mundu mwagiro ni gwikana hingo o mukio hara wokira mugekana na tikuga ati ni waganu mukiri muthuri na mutumia ni waganu atia why should we say that it is sin na ni Ngai wombire maundu maya na gutiri kindu kingi tungihota guthaka gutiri muthako ungi tungithaka na munene tuigwe ni twakena ona tungika exercise hamwe na tuthi gym hamwe tugucoka tu gym haha gatagati hau no hari atutumaga tuike atia tu unite na tutuike kindu kimwe so horo wa sex ni wikirirwo muno gatagati ka muthuri na mutumia na gutikanagia gitumi ya gutuma mwage gwikana kana ni mbia mutari kwancira mutari ona Bible kiugite horo wa Genesis 26 ikauga atiriria Isaac na Rebecca kwari na ngaragu muno ri ati Abimeleki agicuthiriria ndirica-ini verse 8 akimona magikana mekiria mari handu nja ni mari handu nja no na kwina ngaragu ya gatando ni gutiri kindu gwiku andu kamarariana aria ngi mena ngaragu na ro gukena na ogo ni ngaragu ya haha marekana no anyita so there should be something sex should be done at all times na Bible kauga atiriri verse 8 magikana verse 12 mwathani Bible kauga atiri makihanda na makigetha 100-fold in the same year to know sex ni tumaga mu unite in purpose na nikio tugaga atiriri the more a couple has sex often the more unite in your doings mesiria manyu mugeka maundu mahamwe na nikio Bible igete two cannot walk together unless they agree mutira angiri tumike mesiria na kiroho ona kuangiri horo wanyu wa gukomania ni kindu kia bata muno no horo cio ni ukenagia Ngai ona ukamukenio na inyui you also the beneficiaries ni undu mwega na wi sama na wi murio ni na murio tocio Ngai atumbeire ukorogwo guku thi tiga gatagati ka muthuri na mutumia utingitwo pizza utingitwo hani utiri ritwa ucio ni murio wa matu-ini ni kiundu kia Ngai kiega muno na ni kiega muno na mutumia wothe utari wakinya orgasm my dear one you are missing a lot tondu gutiri kindu ta kiu guku thi amatari orgasm ni ki orgasm ni ta kuga atia orgasm ni gukinyaga thuru mundu aiguaga ndika no ri woya earbud ukageria guthwa gutu kamurio kau ke exaggerated muno ke iguru high pitched uguo niguo orgasm ihana no horo utumaga nginya ona mwiri wanjie kunjakita mundu wina kibaba ini ugikinya orocio ni muthaka no anyita ugaita mata eguthikiria muri ucio iwe kibaba ukeciria uyu mundu ni egutwara kwi ndagitari agokera rucini akenete muno kasama keho gatari ritwa kau ni ka Ngai ndageta kuri no igwa nginya ndiki kaundu kau ni ka bata na ni ka kirigari ndugeta gu compare na gutiri it cannot be compared with anything anekio nginya ona tha icio tangihota kuga ni njigua wega ta murio ni very funny tondu murio uyu ri ona mwekana ri tiki murio ngikua
ati uthandurage ta mbembe ndũngĩigĩra mũthithũ ati ũrĩaga ati kahora ũgathandũraga ũyũ nĩ mũrĩo wa Ngai na nĩkuo endaga mũthuri na mũtumia macemanie maigue kĩũndũ kĩega mũcoke mũthi maũndũ manyu mũthi mũgathũkũme kĩkĩ mũcokane rĩngĩ mũigue rĩngĩ kaũndũ kega ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmaga mũunite mũikare mwĩ kĩndũ kĩmwe na kwoguo no nginya mũthuri na mũtumia makorwo me hamwe rĩu mũngĩkorwo mwĩ far from one another maũndũ maya nĩ mekũrema nĩkwenda tũgĩcoka tũtarĩrie mũtumia angĩkinya orgasm atĩa tũke ndagĩtarĩ tukona atĩrĩrĩ andũ aya mena ga challenge ga gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩekire masturbation hena ũngĩ rĩngĩ kiga gĩake premature ejaculation na angĩka atĩa abonyitire hau ugo nigetha nyambe ndimarike ni horo igi mbeca nigetha ucoke ukio tutaririe hatiri ndu no nginya thank you kwena turathio wega theini wa tabara ya kwibanga ni turacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi theini wa tabara ya kwibanga ni tukenaga muno tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ndungithie na mbere na kwirora kwibanga nawe othine ndungirorera kwibanga nawe othine imagine urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku woya thimu yaku uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthii kwa Paybill wathi kwa Paybill wandike 825454 warikia gwika uguo wikire kameme warikia wikira kameme wikire ciringi 99 nyambe hena mundu nguhe mbeca haha Teresia nĩngwenda kũmũhe ciringi 1000 njuge nĩngwenda na ngiri nyingĩ mũno na kwĩna andũ angĩ tũkota kũhũrĩra thimũ Teresia Wanjiru namba yaku ĩrigĩtĩra 69428 nĩwe mũhotani witũ na mbeca ciaku nĩgũciona nĩgũciona thimũ-inĩ yaku congratulations ndĩna ingĩ 300 na ndĩna ingĩ ciringi 20,000 ndĩna ingĩ icio ciothe no ũkũheana nĩ cigũka thimũ-inĩ yaku no tũgũthiĩ na mbere tũgĩciana imwe no tũremwo nĩ kũhũrĩra andũ acio othe thimũ oro rĩu Chamo twĩ nake no turemwo nĩ kũheana mbeca icio ciothe no tũgĩikarwo tũkĩheanaga nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyana wĩ hau na wĩna thĩna ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandĩke 825454 account nĩ mwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere tũgĩcoka kwĩ Dr. Chris tũiga atĩrĩrĩ andũ aya tũkũhota kũmateithia atĩ rĩngĩ wĩna thĩna wa premature ejaculation kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna thĩna wa erectile dysfunction hena mundu gikiga yake ndikiranunga ma challenges ici cia kwĩrana kĩmwĩrĩ how can we solve it gusolve ndo abe ni ndimeraga ombe mwitikire cio ni murimu wow tondu the denial is what is killing our marriages tondu muthe nioka nyariki na ihenya ni abe kuigirira bosi agamwirire ni amuigirira he karoni karamutengeria karoni kau kaya gugitura nako so excuse icio nicio cirora kihiko tondu challenge iyo ĩngĩ second nĩ rĩrĩa mũndũ akoina denial na nĩ arenda go prove sawa agathia akagũra viagra ĩkathũkia makĩria ũguo handũ agakinya arigwo mwathani gwathiria atĩa nĩ ndĩmeraga dalili icio ciĩ nini rĩ muthuri waku no igwa ni ambia go change ri na watumia ma communicate changes wasi notire muthuri waku ri ni athi ndeka 10 riu thiku ici athi 5 tie wetere kinye imwe niguo rehe fujo mwire baby nini ndiaruga uru tondu na mirire wikire ona thina kana niki uguo mukambia go communicate tene tondu no ukore atiriri muthuri uyu ri athie thimu pressure oneke haya kumbe pressure yake ni arahota ku manage thiku ici ndahota gwika atia ku manage ni tutige gukorwo na ri na rush gutengera guthikunywa ndawa cia mandasho to ni njira mundu guti kindu gia bata ta kumenya kihumo gia thina waku amenyete uko ni pressure ri uko regulate te pressure yaku niguo nanywa ndawa cia mandasho ri thina uria ni gwika atia ni uguthira kaimana tondu ru challenge ni ati we ni waheo ndawa cia mandasho na thina waku uma pressure thina ucio no guco ni gucoka no gikorwo ni diabetes ka cukari na ni wa regulate no hota go stabilize cukari waku wi sawa uguo na watho he ndawa cia mandasho thina ucio no ekate ni wathira challenge iria tsena cio ni gwika first aid handu aguthondeka mirimu nima uguo gakora mundu ni ari na thina wa spine eragwo aturaga anyua painkiller icio cikamurehera mirimu ya ulcers yamurehe mirimu ya ulcers ri iyo naguo ni ruo na menye ulcers riria wina ulcers ri no kona kindu gitagwo internal bleeding kura thakame nda thakame yo ni njugaga itwaragwo kiga-ini uguo thakame ria ri ni ambia ukikora thiku icio na andu aria mena mathina manda thiku ici mathina manda ona thiku ici mena mbu muno tondu a discomfort oria oxygen yanyiha ri mwiri-ini waku ri no uguo kiga giaku kiimagwo priority ya kuhe oxygen tondu ihuri riaku ngoro yaku ndigwaga gutwara hakiri
na ciĩga iria ingĩ cira operate automated ũguo nĩ wega andũ maka understand kĩhonia kĩa mbere nĩ kwamba ku identify thĩna ũrauma ti thĩna nĩkĩ ũrauma ha tondũ no menye thĩna atĩ nĩ premature ejaculation nĩ wagĩra ndawa ĩyo nĩ ndariri ti mũrimũ na nĩ wega tũmere premature ejaculation nĩ kũrĩkia na ihenya gũita na ihenya ũguo nĩ kuga ndauga atĩrĩrĩ challenge cia mandacu nĩkĩo andũ aingĩ marauga rĩu nĩ manogete nĩ kũnyua ndawa ti atĩ tondũ gũtirĩ na ndawa ndawa nĩ rĩrĩ werĩ nĩ woka nĩ wamenya thĩna waku umire ha tondũ ndwakĩrĩ naguo tondũ rĩrĩ tarĩ imagine mũndũ wa masturbation ye athiĩte thibitarĩ na matikagira kuga nĩ kũnyonga manki nini ona ndĩrakĩmaka nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrakĩcugurika na masturbation gũkĩra maũndũ mangĩ mothe and is a killer tondũ nĩkĩo ũrakora marriages nyingĩ cikiuga atĩrĩrĩ thikũ ici na nĩkĩo rĩmwe ũkũigua nginya andũ nĩ makũ understand tũirĩtu tũtũ ndini kaba gĩthee ona kĩaremwo nĩ kũgũtha-rĩ nĩ gĩkũnjikike kĩndũ mũhuko ndũgũikayo bũtu rĩu njamba ĩno ũrathi nayo ndĩrĩgũtha ndĩrĩgũiki kĩndũ nĩkĩ wakĩgĩ rĩu-rĩ waigera atĩrĩrĩ tũirĩtu tũtũ-rĩ ti kwenda tũrenda ĩreka mathabu wa kũnyitithania ũnyitithanirio maita merĩ kaba kũnyitwo kũmwe ũguo gakora challenge ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩranyonga mũno ũguo challenge cia infectious masturbation rĩ rĩu nĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ warĩki na ihenya wanyita no ũrarĩki na ihenya tondũ ĩna thĩna hypersensitivity kĩga gĩaku nĩ ka temperature ĩrĩa na ihenya ũraingĩra ũkinyĩte no wathiĩ harĩa-rĩ nĩ ikuĩtwo nĩ aiguo category ya kũrĩki na ihenya mũndũ ũcio arĩtwo anyua ndawa ta mũchawi nĩma ũguo nĩ gũkora mũndũ ũcio nĩ athiĩte kwa mũganga akamwĩra rĩu he kiki ndaregire na ndĩrona tarĩ kĩo orio nĩkĩ niĩ ngĩnyuĩte ndawa ciothe na gũtirĩ ũndũ ũreka atĩ no igua araheo thĩna wa challenge ndaraheo ndawa ya thĩna wake ũguo nĩ wega andũ rĩmwe magatiga kũrora ndariri ningĩ mũndũ ũcio no akorwo atĩrĩrĩ arutaga wĩra kũndũ kwĩna rugarĩ mũndũ ũcio mandacu make nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ thĩ no mũndũ ũrĩa ndarerwo atĩrĩ rugarĩ waku nĩguo ũrarehe thĩna ũguo mũndũ ũcio arĩnyua ndawa gũikaikara acoka okorwo nĩ wĩra-inĩ kana kũrĩa arutaga wĩra kũndũ kwĩna rugarĩ mandacu magacoka thĩ vibration mathĩna okorwo nĩ andũ a nduthi na nĩkĩo njĩra rĩmwe nduthi nĩ matige gũtũhĩngĩca andũ marũragia atĩ ũrĩa matindĩkaga kĩndaringa kenda ndũgũgĩkwa wĩra ũngĩ kanyita atĩ acoka agakũgũtha sentensi atĩrĩrĩ atĩ nona mũhiki ũrĩa ndangĩkuo nĩ mũndũ ũngĩ nona kwanza ndekĩra nduthi vibration ũguo ona ndiũragia mũno nĩwe wambagia kũhe signal ya maitho andũ acio-rĩ vibration ĩyo nĩ affectaga andũ nĩ affectaga mbegũ tondũ conducive environment ya gũthondeka semen-rĩ na ti semen sorry sperm-rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na low temperature na higo hagĩrĩrwo na comfort na mbegũ nĩ shock absorber no ĩrĩa ya nduthi kana ya vibration rĩ nĩko igũrũ mũno ũguo shock absorber icio citingĩka atĩa citingĩhota ku-absorb ũguo andũ arĩa nĩ makoragwo na bunjo mũno ya kwaga gũkorwo makĩhingia mabataro na nĩkĩo ũkoraga kwao o makĩgana gũkũ nja-rĩ ko kwĩna mbu ũguo nĩ wega andũ makamba maka-identify the problem na nĩkĩo ndoka kuga atĩrĩ challenge kama irio nĩ tondũ nĩ njũĩ woria kĩũria mangĩtindĩka atĩrĩ niĩ nyendaga kwamba kũmahe rĩrĩ root cause kĩambĩrĩria gĩa thĩna nĩguo na mũndũ agĩũka-rĩ akaugaga ndamenya rĩu thĩna wakwa na ndamenya ũrĩa ngwĩka atĩa ngũhona tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru chamu atĩ mũndũ kĩrĩa kĩramũ affect ndoĩ ũguo nanyua ndawa agacoka he thĩna wake ũguo riugaga atĩa thĩna wakwa rĩu ona nĩ kũmanage tondũ nĩ wĩkaga atĩa ndihonaga but in all I'm telling you this because we have the solution twĩna kĩhonia na ithuĩ twenda kũhonia mũthuri wothe tondũ mũthuri rĩrĩa akorwo mũhonu ona mũciĩ nĩ ahotaga kũinũka tene ti imagine chamu chamu Chama kuga thitima nĩ ciora nĩ njũĩ gũkũ nĩ kũrĩ backup imagine ũkinyĩte gwaku nyũmba tene ũkambia mũtumia akambia matharau no ũreciria nĩ ũndũ wa kawaida kana nĩ tarĩngĩ nĩ mbeca mũkũhĩtanĩria waikaikara ũkaigua ũngĩkĩona mũndũ ainũka tene no ecirie he ũndũ agũka gwĩka ũkĩigua ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ
ici njino nĩ ndikota kaba njũrage mathaa na gũkũ ĩ ngĩũka makome manini ma gũcinũrwo ũguo andũ acio nĩ maregera irabu no igoti kwenda marenda nĩ gwĩkora marekora so those all challenges ona andũ kũnyua kana kũhũthĩra ndawa cia kũrevia andũ aingĩ ti kwenda frustration ena solution ndagĩtarĩ solution nĩ icio ciothe ndĩrakũhe tondũ arĩrĩ rĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ amenya njino iria cirauma rĩ ana igua ndamenyete kũrĩa thĩna wake umĩte no gũkanyakanya ĩrĩ nauga no gĩko rĩu nona mũndũ ũcio no amũrũga self esteem na no nginya appreciate mũthuri oneka ũguo regardless atĩ ndũnaigua wega rĩ amba mo appreciate tondũ no amenya nĩ thĩna naguo ũcoke we hatua ũke rĩu health drink tũgũthondeke tondũ ndũngĩkomithi mũndũ mũrwaru ta imagine ndahota kwaria mũndũ akũragia nĩkĩ ũtaragia wareka kwaria nĩkĩ we ate nĩkĩ andũ arĩa angĩ magĩcomment nĩkĩ ũtararia ũkamwĩkaga agagũkũmaga omenya mũkwanja mũtumia ũcio thĩna ũngĩ wake nĩ rĩrĩ athi mũberethi-inĩ andũ arĩa angĩ no maramũcoca mũthuri wakwa athiaga tũu kwanja mekathiaga tũu tũtandatũ taruta ire rĩ nĩ ndegire ndĩraneiri mĩtũngi ndakora mũrutĩte yothe hatarĩ kwaga hinya gatoro kau gokĩte wega mũno wa imagine gwaku na hakuhĩ mweri so challenge icio ciothe rĩ ciho no kwĩna kĩhonia ũguo rĩ na ngacoka ngamera atĩ nĩ kũrĩ thĩna wĩtagwo penis anatrophy gũkundera gwa kĩga na nĩ thĩna rĩu ũraugĩrwo mbu tondũ thĩna wa gũkundera gwa kĩga mũndũ ena infection ena risk ya gũkunderwo gwa kĩga ũguo we ũmaragĩria atĩ kũtũ infection ya gũthiĩ ũgũre tũtawa wĩ hatĩka-inĩ kĩga gĩaku gũkundera mũndũ wĩkanagia gwĩka masturbation hatĩka-inĩ mũndũ ũrĩ wa gũthwo mbegũ mbegũ nĩ ona kũgũthwo mbegũ ũngĩgũthwo nye wĩ hatĩka-inĩ nene mũndũ wĩna thĩna wa mũgongo spine wĩ hatĩka-inĩ nene mũndũ wĩna thĩna wa mũthiori prostate wĩ hatĩka-inĩ nene na rĩu rĩ andũ acio tondũ no maũndũ mega ma gũkorwo makĩona rĩ no mahote gũcera nginya website-inĩ itũ harĩa www.drchris.co.ke kana massage Google Health Link Natural Clinic nĩguo mathi mathome rĩrĩ topic ya effects ya masturbation makorwo magĩcimenya tondũ twĩna ndawa no nĩ wega mũndũ agataũkwo na agakorwo na understanding yeah. Alright, thank you. Nekegurikania ati murari wakwa twina mbeca gukunengeria haha thutha wa kahinda gatari kunene. Ndirakũhe mbeca oro riu nigetha wikare bi nacio kwina andu maratira makinjira tera Pastor Su ambe atutaririe horo igi mundu angikinya orgasm yake. We ni ho gutararia bera tuthite kwi Man Kush. Tuthite kwa Man Kush. No no wega ngurikania ati ndira ciringi ngiri magana matatu gukunengera thutha wa kahinda gatari kunene. Urabatara gwikora undu muhuthu tu uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthii gwa Paybill wathi gwa Paybill na ũngĩcira hau ni kuona tũratarĩria uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthii gwa Paybill wathi gwa Paybill wandike 825454 account ni mwikire kameme warĩkio wĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkio wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay we hau nawe na thĩna wa kĩmũhuko tũrakũnengera mbeca baribari nigetha ũkorwo wĩ nacio nigetha maũndũ maku mothe mathi na mbere makĩgacĩra tũgĩcokereria kwĩna mũndũ tũkwe ciringi 300 Pastor Su tambũtari mũndũ agĩkinya orgasm atĩa explain to us we are ready you are ready for me orgasm nĩ kĩndũ kĩega mũno na gĩkoragwo gĩ kĩega kwĩ mũthuri na mũtumia no orgasm ĩkoragwo maũndũ matatũ he orgasm ĩrĩa mũtumia akinyaga mbere ya mũthuri no wanyita mũtumia agakinya mbere ya mũthuri ũndũ ũcio ũkoragwo mwega mũno tondu muthuri ni akoragwo na kanya ga kuona mutumia wake you know akijack kujaki ni ta ku vibrate akidror kuruta mata you know kuonania aki express mukinyire ucio rekoragwo wi mwega no ndu ucio ni ukenagia muthuri muno ona oga gukenia koguo number 1 ni gukinya orgasm ya mutumia mbere ya muthuri ile korogwo i sawa no wanyita mukahota gwikora go prepare one another na orgasm ri ti go penetrate orgasm yanjagia from foreplay mukahutania gakuhutia nginya mwiri ugatuika warm kabisa no rahutia mutumia a woman takes 15 to 20 minutes nigetha tuike sexually aroused no mundu murume is like a switch on bulb koguo mutumia uria uramuhaririria no guo horo uyu ukaga na ihenya no mutumia utaharagiririo muthuri amurugagira ta nduthi ni hau agatinda hau agietha njira
ndagika 10 mutumia ucio ahota kwaga gukinya. So orgasm kindu kia mbere ni foreplay. Na foreplay involve uhoro wa kuhutania, uhoro wa kissing, uhoro wa ku touch the private parts, especially private parts ya mutumia, especially the clitoris. Clitoris, it has over 8,000 nerve endings, equivalent to the tip ya mundu murume, which has also 8,000 nerve endings. Kwa kira Ngai yaheire mutumia no kiaheire mundu murume. Kwa sensitivity ya mutumia muno most of the women ni clitoris. Although other women dina na thutha sie very sensitive. Nyondo, are you aware breast is a sex organ? Yes. Na nikio tugaga horo wa a man sucking, not breastfeeding. Wathie na ngimori. Ara kamugate. Ate kamugate asa. Mutumia ni arongithia. Akora mutumia waku ni arongithia. Itikiria mwana mbere yake atia onge tondu tegugitura ho. No anyita no ugakinya age itu. Riria tutari uhoro wa kuongithania nyondo ni ciaku. Nginya Jesu agacoka. Koguo uhoro wa foreplay ni mwega muno na kuhutania na mukiranaga tumaundu twega ni ngwendete ni ngwiciragia uka develop ciugo cia wendo during foreplay ni njega muno na tumia ni makenagira foreplay muno na gukira gwikwo. It's good you know that. Foreplay ni tukenagia muno ona gukira kupenetrate na ni tukinyaga mbere ya muthuri atatonyete ni undu wa kukwirwo ciugo njega gugutikira time agaguplay agagukisi na mutiagio ni gukisa na mugikana ni uguka na ihenya mukisi before ukamukisi ukamukaresi ukamuhutia ha ukamuhucia na guku nyondo ini handu hothe mutumia waku sensitive orocio korogo mwega muno. Number 2 thing, uria mura have sex na mutumia athuri, always make sure no wagu akone missionary mutumia arorete Jesu na ukamurora wagero ni kugucia mama ugucia mama nginya haha akinya hau ari na wakoro uturitie maru ni wega gukorwo na piro ino ri yagero ni guthondekwa ni fundi wa nguo tikira giko gia fiber asa mwethe fundi wa nguo ekire makuo gapiro komithio biu nigetha mutumia agoka agakorwo the same level na muthuri haria joystick ikinyete ri ndirainamirira gwetherera vagina asa they are almost like the same level nigetha muthuri ndagakiatia ndaga strainithie spine yake ona ukanjia kahora tiga gukorwo na emergency gutiri kindu gikenagia mutumia like when a husband stays longer onawe mundu murume the more you stay longer the better for you tondu kira gitaithagia mutumia waku ti sperms iria ciumaga thiini wa nye kira gitaithagia mutumia ni semen iria yumaga thiini wa prostate gland koguo ni wega muno andu manyite arume me murutire wa fluid maita meri uria umaga nye ni sperms uria umaga prostate gland ni semen na ni ateithagia mutumia na ngothi ugaikara wina gakothi kega ndwara ikaga gukunika it's very rich in protein. So ohoro na toro gutuika ithu ni tuhuthagira atumia ri no akuthira hitho ti wa muteithia we no wa muteithia kwanza mutumia ni ugunikaga muno so ore mundu murume araikara ategui itari the better tono go simeni thia na mbere na kuma no wanyita to rira we munini ri mundu wa miaka 20 na 30 ni arutaga between 2.5 meals to 5 meals no uri urathi ugikuraga 40 years and above ni thiaga githiraga makora 1.5 meals to 2 meals or sometimes 2.5 ona rimwe ke kanini no mutumia ni aiguaga nyamu yo gitonya we feel it getting in neo ni iteithagia muthuri muno neka make sure ndai kugia na prostate enlargement tondu simeni ni rauma so mundu miraga korwo na emergency wa mesiria make atoro you are not supposed to have started small ona mundu ni inagira wimbo we mwega na ni wagere kahora na gutirio kahora tu ndugakorwo na ihenya tiga kwanje na speed hapana ni tondu uhoro uyu uri ni worship ni kamura thaitha muraika atia muragoca Ngai no horo wa sex koguo ri anjia ina worship kamwira mukinyete praise ni ria ya kuhura rugi ya toa no anyita so you start with the worship you worship and as you continue kindu kia mbere mundu murume agero ni kumenya stimulation ya mutumia must be continuous. The minute the interruption ya stimulation ya mutumia yatuika disrupted ni agwathi
That's a very serious thing. So when you're having sex na mutumia waku, a man must ensure you are in charge. Nigetha stimulation ya mutumia waku ikorwo i continuous. Gari no winayo. Niwe winayo. You are the main character. Na ni uru muno main character. You know gukorwo atego concentrate. Number 2 thing, men don't be carried by the excitement ya your wife. Tondu wona watu ka carried ni uguita na ihenya. You are going to no kugia na kindu twitaga natural desire ya guita na ihenya. So you let her enjoy. And her enjoyment is your pleasure, niki keno giaku. So orgasm ya mbere ni ria mutumia akinyaga mbere ya muthuri. Kaundu kau ni kega muno. Then muthuri agacoka riu agagiuka speed plus quality. No wanyita ugoka speed plus quality. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni wagereire. Number 2 thing, he kaundu arume magiro ni kumenya. Uria Ngai ombire anatomy ya mutumia ri. Vagina ya mutumia it's only sensitive 2 to 3 inch. So tiga kwanjera gutonyia thiini. Anjiria haha nja. No tiga guthrash in and out. Uria mutu ikaga. Uwe unagonga sometimes una alternate unagonga pande zote. You see the vagina is sensitive on the sides. Toguo tu inyu mumenyeretie gutinda tugatindi ukaigwa ne hathire na mwena apart from guthina mwetha tageria ugathiururukia thende nigethoka unagonga kona zote. It gives a woman such an excitement agakinya. So a woman is supposed to reach orgasm ya clitoris asokia kinye ya vagina. Those are 2 things. Mutumia ni wagero ni gukorwo na multiple orgasms. But now mundu mwe angikorwo atari na that art of love making no wage gukinya mutumia. So thakira haha nja kindu kingi mahitia mokaga ni arume gutonya thiini wa vagina magacoka makauma. Rira ura have sex na your wife wakora atiriri uratonya thiini wa joy well ugacoka kauma fiu ni ugutonyia rera rihoru. Cold air will get inside the vagina. Vagina ni turapaga rera. Na niki atumia maigua ta marathuria mundu akaigua ti guthuria na itina ni ta urathuria na vagina. Ni muthuri wa iwekirire rera riria agupambaka tiga kuma ukiumaga watonya thiini ikara thiini wi mundu murume kiongo giaku gitikaume nja. Kiagiro ni guthia those nerves nigetha mutumia ahote gukinya. Number 2 thing, it is when a husband and a wife makahota gutaimana wega mugataimana mugakinya hamwe. Ngai reke ngwire ma kiu kimurio kai wigua tokuruma mundu tukaigua ugembu kimurio mugakinyaniria hamu. Undu ucio korogwo muthaka muno na Ngai ni akenaga ni uhoro ucio. Number 3 outcome. Number 3 outcome. And every couple no nginya mu make sure mutikanage no ndu uyu. It is where the main character dies before the movie is over. Main character agakinya mbere ya mutumia. Because it means muthuri akinya mbere ya mutumia ri ni kuga game is over. The movie is over. The movie is over. Koguo gakora mutumia ucio ni atuika frustrated in sex na niyo turero ni ndagitari tukerwo horo wa masturbation ni contribute that mundu agikorwo na lifestyle diseases ta diabetes na BP na cholesterol ni rehage maundu ta macio. So what are we saying? We need to master one another. Niki gikenagia mutumia wa but most important commissioner ni gokaga wega muno especially ithu akuru tondu style imwe ni iremaga no riu ithu ni twamenyeririe riu commissioner na ni kaingirire biu. But much more be romantic. Kurora Jesu nake muthuri aikari aturorete. So the most important thing ni riri inyu mukenanire no ndu cio urehe gikeno gatagati kanyu no rehe uiguithanio undu ucio korogwo mwega muno. Na please tondu riu ciana ni irahingire thukuru to make sure na tugikana ciana itikaigue ni gwikiragwo radio nigetha gwiki atia gukage na interruption. Ni watura muthuri rafati irake mutumia afati ukorwo agika atia mutumia ri kenjugege men want sex to relax. Women want sex when relaxed. Wanyita point hiyo. Men want sex to relax. Na maundu atinda muthenya na maundu maingi. Koguo arenda sex kuma kwe mutumia nigetha relax yakome. Nake mutumia ri want sex when relaxed. Nikyo tukuaga uyu wa when relaxed na nimwe mutumia ri foreplay niyo imuharagiriria. You take more time to do foreplay. Nake uyu muthuri urabatara sex nigetha relax ri. Then a woman must practice something we call dutiful sex. Duty. Uri reportaga duty. Not because you want, no ni tondu wa responsibility yaku. But in the
process ya gwika duty sex uka make sure nawe ni wa enjoy. That's why gutiri mutumia agero ni kuhe muthuri wake gitumi ati nie ndicijiski na umwa na mugongo make sure nake akikinya muthuri nawe ni ukinyire. And men are not that selfish. Kwanza muthuri wothe wetagira mutumia agakinya ni muthuri wa bata muno tondu muthuri otora tutaririo ni ndagitari muthuri ekane 30 seconds ni akinya 1 minute ni akinya 5 minutes ni akinya ithuĩ hingo ciothe gũtutiũragira inyu mutiũragira mundu uri ohenekanaga no ni mutumia. So what are we saying? No nginya andu aya makorwo na the art of love making na more important muka make sure ni mwohanira mbere ya mwekanite mukohanira and muthuri na mutumia ni mahitanagia make sure ni mwohanira tigai gukorwo na mathuguta marakara irumi asa mugakorwo ni mwarikia maundu macio forgive one another and move on. Inyu ni muteithagiriria tari we mundu no he mundu amutare ni ungimutara atia gigukinyira atia nie na thimo yakwa nduke mahe no in fact na no kamo kondika kindu wenda gutarie maundu macio ona to gutara ona one on one it can be even a couples meeting it can be bridal shower it can be youth and the teacher how they are supposed to stay chaste without having sex. Namba yakwa ni 0712 265 746. Good. Abonjitire hau nyambe hene mbeca. Haya, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe ni thiini wa tabara yaku ibanga. We woire thimu yaku, woya thimu yaku wathi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, wathi gwa Paybill. Chamo tatwikirire hau uguo. Wathi gwa Paybill wandika chamo wekira 82 5454 o ringi wathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa Paybill wandike 825454 nigetha tote gukorwo tukirikiriria na njira njega. O ringi we uhuthire mutaratara ucio warikia kwera mutaratara ucio wathie warikiririo guo ninjuri tuka kwi ndagitari nigetha ututaririe na njira njega tondu ithuĩ tukwenda guka kuri we ndagitari ninjuri gututariria mwatani wito Mary Njuguna. Yes. We mwega? Ndi mwega ndi na uru. Mark sorry ndagwita Mary we mwega? Ndethika tondu ni ndi sister witagwo Mary ndi na uru na hanini. Na ndi thayo biũ. Rĩu thank you so much. Nĩ ndagwĩta tondũ nĩ ndangeo tũbeca nĩgetha ngũnengererie. Sorry. Nĩ ndaneo tũbeca ngũnengere kuma gũkũ kwa Ndumu na Rotoi. Aya, oro rĩu. Rĩu ndanengerwo ciringi ĩngĩ ciringi 300,000. Aya. Thank you so much. 300,000. Congratulations. This is your day. Hello. Bode muthenya waku Thank you so much. Na uthi na mbere na kwibanga. Nindakena nindacokia ngatho. Na murario wega na murathimo na muturio. Thank you. Aya. Sawa. Aya, shukran. Thank you so much. Asante sana na tondu twanite hamwe na ithuĩ thiini wa tabara yaku ibanga na tugakena muno tondu wa wendo waku twanite hamwe na ithuĩ ni turamucokeria ngatho cia mwanya muno no ndagĩtarĩ no uru muno tungirikire utatuhete solution mundu angika atia undu wa mbere effects ya masturbation utari weka ndukaneke kiundu kihonia piwa guthie bare konekana toma hau ri ni kuri treatment ni kuri dawa cia mundu kena effect kiga kukiongerereka na performance yake gioke wega ni undu anginya mahinda maya no tu hakwe mabura thigo kwigikuhiriria no andu acio othe ni tugigicoti maundu mao niguo maundu makiagirire na clinic citu ciko Health Link Natural Clinic ciko mucio munene Nairobi Commerce House na Ikuru na Mombasa oguo andu acio othe no magituteithike ningi no maingire website magithome makeria na mataukwo ni maundu macio na website itu ni www.drchris.co.ke kana no matuhurire namba citu cia thimu ni 0721 500 0721 500 900 na maguko magiteithika na maguko tugicotu maundu macio ona atumia matigakiuge ati tutinabanga maundu mao ona wao ni njui makoma maritu na no tubangaga. Thank you so much. Asante sana. Nijue umuthi tutinahota gukorwo tukirikiria maundu maingi muno ni ngui cross chamo to extend la Sunday you know tutinahota gukorwo tukiaria muno tondu mathaa ni madenge ona ndikumuhe chance ya kuga uhoro ni tondu mathaa ni magithirire but nigumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guka guku gwitu nitucokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu na tugakena muno ni tondu uria mutuonagia wendo wa bata muno Ngai amurathime muno
muno ni sadi chamo tuhe sadi tuke tuthie na mbere no horo cio ni gukorwo wi mwega because of the interest of time tondero ndiki nigetha tuinuke inyuothe. Thank you so much ntondu wa gwitikira guka twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku twanite hamwe ni thini wa tabara ya kwibanga nitukenaga muno hingo ciothe handu-ini ha timu ino ngamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Ni njito gwa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo gwenda kwemwe kiongothirie wiki njega yuru ni ndathimi cia mwathani ugithie kundu na nitukwenda Tuesday nitugathima thiko kwa wakiama. Oh yes, wakiama ni arucite husband yake na Dr. Chris Urikani nitugathie Tuesday we have to go tondu mwe witu wa timu ya kwibanga na nitugathie kura mwena wa Nyeri wakiama na nitukwenda kuhe policy to family ya kwibanga twi hamwe muno we are together in everything na nitu muthenya ucio ngeya tukinyane tugakorwo twi hamwe muno jamwe kio ngwendithire utuku mwega tunene hindi wengi Ngai enda. God bless you ugene hwaini mwega tunene hindi wengi Ngai enda ni wega. Thank you so much for coming. Asante sana. Thank you Chamo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 ire mukenu itia waku turuthie ire mukenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro ire musemanio na ndira kinya ire musemanio na. Alright. Asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa star moja maridadi tena zaidi. Lakini ukisikia sijaipokea, jua kwamba na kweti niko kwa kamukutano na kakiisha lazima nitakupigia. Asante sana. Hii ni Skiza Tune na namba basi inajulikana kama vile asanti kwa kunipigia simu.